Gemwirore ni njui kanitha wothe wa independent handu hothe uri on behalf ya muthuri ucio gwitwo Mathenge wa Kabiro ni njui ni amarugamirire wega riu hatiri undu ungi kuhiriria itombararia Ngai na tukiambararagia Ngai ngwire icon wenda guthi kuria Canada akon wenda guthi UK hena kambuni itagwo WorldSat na ome hamwe na ithui ni megukorwo magitutariria wega ugo wikario hau ni gukimenyithia meigi WorldSat thini wa Kameme TV muthigi wa rui toba tugosha rwimbo igire kana ithatu nigetha tweterere Bishop Jane King'ori oke haha atuhingurire kiugo kiria gigututongoria nake Dr. Bishop JJ akoro akihariria mwambiriria wa wira uyu ni Emmanuel Ngai hamwe nake ucio niwe mwambiriria na noyo kaurikiriria tondu wira mwega urutetwo ni Ngai wira mwega gukorwo wi muoyo gatari wira mwega gukorwo wi nogi mwega wa mwiri gatari wira mwega gukorwo guo hana gatari wira mwega tuthie Israeli,
gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ gĩtũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra kuona mathĩna nayo gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku gagĩkĩiria na ũngĩ kuona mathĩna nayo gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku gagĩkĩiria na ũngĩ gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra kuona mathĩna nayo gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku gagĩkĩiria na ũngĩ kuona mathĩna nayo gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku gagĩkĩiria na ũngĩ gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra nayo gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku gagĩkĩiria na ũngĩ nayo gacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku gagĩkĩiria na ũngĩ gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra Kanani meriria na ũngĩ gĩtũtirĩria na ũngĩ aha nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ aha nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra gĩtũtirĩria na ũngĩ kĩrĩgĩrĩro aha nĩ muoyo ũrĩa gũtũũra Kaithio thio waku Yemeko buena gĩũkagĩra Ioyara kwano rĩmwe tugai Iroya gĩthirũ kenete Kaithio thio waku Yemeko buena gĩũkagĩra Ioyara kwano rĩmwe tugai Iroya gĩthirũ kenete Iroya gĩthirũ kenete Iroya gĩthirũ kenete Ĩgũtanya mũre ngoro yakwa Iroya gĩthirũ kenete Kenete,
kenete Uzaja mure ngoro yakwa Kirira githithio kenete Etia makwa, ekanukanile uru wakwa Kayutura udirije githithio Na uguo niguo Ngai ndahoya Ndukarore maetia makwa, ekanukanile uru wakwa Kayutura udirije githithio Ndirira githithio kenete Ndirira githithio kenete Uzaja mure ngoro yakwa Ndirira githithio kenete Nawe ndirira githithio kenete Ndirira githithio kenete Uzaja mure ngoro yakwa Ndirira githithio kenete Inyuothe mwe mitambo-ini guku ni gwa Kameme TV muthingi wa rurigona message ni nyingi muno aria maratwirorera mathaa maya ona aria metereire muthikabu Dr. Bishop JJ ni aingi muno ano aria wetereirwo ukwaria ithagumia ria kuhingura nigetha nake Dr. Bishop JJ agioke atunengererie horo ria ari naguo egwitwo Dr. Jane King'ori na muona hapa no nguririkania ati we wendete guthie mabururi matiganite either UK kana Canada kana mabururi mangĩ maingĩ hena kambuni itagwo Worthy Start wewe hau uguo ureriragiria guthie wira wa nanja hihi we driver hihi ni urutaga wira wa nyumba hihi ni wira o wothe wiriragiria kumagara nigetha uthie ugateithia family yanyu na nigetha uthie wira ukwandikwo na nigetha wiyonere o kanyamu andu a metagwo Worthy Start mena kambuni njega muno na andu a ikorwo na passport maragwethera ona visa magagwethera ona mena mieke ya mawira ona mieke ya githomo ni maraguteithiriria gwetha indo iria ciothe utari ni kuga ikorwo na document o yothe andu aya ni maragwethera uguo aranirie nao theini wa thimu ino ndirenda gukunengereria andu aya metagwo Worthy Start ikorwo no wende gukorwo ugithi wabici yao nigetha umenye wega wira uria menaguo na umenye maundu maingi makiria gukira maria ndiraria haha namba yo ya thimu nigetha wananirie nao ni 0702 236 949
na begi ni 0769087878 wanani na World Start umene atiriri Martin wa Janet aiga mwena mawira na no nyende kumenya na wira uri kumwena guo na iko wina murwaru wi hau uguo rwarite na no ende guthie kan India gathondekwo ona kambuni ino ni ratwara andu kire gikaga ni gukuonereria njira igakwira haha ndukugia na stress haha ndukugia na stress ona kuri uguthikana ndukugia na stress tondu mena ma agent mao maigite kundu na kundu mabũrũri ma mothe turagweta aya kambuni ino ya World Start marakorwo makinyitana nao arani nao na namba ya thimu ndako ngikunengereria guko nagwa Kameme TV muthingi wa ruri muthenya wa Friday ya mweri 40 mweri 40 igana mweri 48 mweri 48 niyo Friday no ya mwisho mweri wa mugwanja na Ngai witũ nĩ munene na Ngai witũ nĩ muigwatha to nĩ atuhotithĩtie na gatuhe mihumo miega ona gatuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ni Martin wa Janet ũmũthĩ ndoka na kĩmanjĩka kĩa iheo mũndũ gwĩtwo Apostle Job tondũ ũmũthĩ mũndũ wothe ũgwĩkĩra rũgambi rwa Martin wa Janet rwĩtagwo nĩ tũtwaranĩte wega no tũgũtwarana kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega kwaria ma nĩ tũtwaranĩte ndoka na kĩmanjĩka nĩ tondũ ithaa rĩrĩ ya mbere mũndũ gwĩtwo Apostle Job andũ 100 andũ 100 mũthuri ndũngania nake mũrata wakwa njĩra Martin wa Janet nĩ ũndũ ũrĩa nyendete wĩini waku ndicambĩki waku na njikaraga handũ ngahurũka etagwo Sorai Paint mathenge wa Kabiro mũgatwarana wega njĩra mũthuri ũcio njĩra 20 o mũndũ credit kĩa mũndũ ngiri o mũndũ credit kĩa ngiri mũndũ tũrekĩrĩire aranjĩra my brother nĩ thimũ yakwa ndĩrĩagia mbia ta icio rwĩmbo nĩ tu nĩ tũtwaranĩte wega rĩu arahũrĩra nginya cũwe akahũrĩra nginya neighbor nĩ mũranjigua ici nĩ cia Kameme ndĩna credit nĩ skiza rĩu credit wekĩra skiza ĩno ya rwĩmbo rwĩtagwo nĩ tũtwaranĩte wega ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723338846 hena message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wekĩra rũgambi rũrũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ukuhinya thimu yaku *811 oya thimu yaku hinya *811 332 hash *811 332 hena message iguka thini wa thimu-ini yaku udumire kwi namba ya 0723328846 weterere credit ya ciringi 1000 andu 20 ithaa rĩu rĩngĩ andu 20 na ithaa rĩu rĩngĩ andu 20 uguo ni kuga ndina andu 600 o mundu credit ya ciringi 1000 ikire rugambi rũu munjikirie message yo na ni weterere kiheo gya ciringi 1000 Iglesia Kigooco na uosi nakoka mwega kwa kayoire ngabo ndonariwe gomenya nigenete kwaria maneto twaranite wega kwaria maneto twaranite wega ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya *811 332 hash origi oya thimu yaku hinya *811 332 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega rwita skiza ya thimu yaku waria maneto twaranite wega waria maneto twaranite wega haya wekira rugambi rũu urahinya thimu yaku *811 332 hash wekira rugambi rũu ukandũmĩra kwĩ namba ya 0723328846 andũ 20 ithaa rĩrĩa mbere o mũndũ credit ithaa rĩa kerĩ o mũndũ credit ithaa rĩa gatatũ o mũndũ credit na ngũririkanie 300 ndinengererie mũndũ ona ũmwe 300 ndinengererie mũndũ ona ũmwe nageria munyaka gwĩ paybill namba ya 919155 geria munyaka gwĩ paybill namba ya 919155 ndagũkũmbũra 300 na ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ county ĩrĩkũ wĩ mwena ũrĩkũ na nĩkĩ ũreka na wakwamũkĩra 300 account nĩ K ũgatũma 99 na nĩ ũgeterera 300 oroho kwĩna bonus ya andũ 20 o mũndũ 20 geria munyaka ũcio ithaa rĩrĩa mbere na weterere munyaka ũcio gũkũ kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nĩgetha tweterere mũthikabu Dr. Bishop JJ Gitahi na muona akogangari no mbere ya ũguo ona Johana rĩ ndagĩtemire njĩra akimita mawega agĩigua thondeka kĩng'aratua nĩ tondũ ũrĩa ũroka ena hinya munene
Riu nake mundu gwitwo Dr. Jane Kingori kana Bishop Dr. Jane Kingori haha haha nigetha athondeke king'anatua athondeka nigetha arire muthikabu ni tondu andu a Ngai ni kuhunjia na wendo onake no ndogita no Dr. Riu maguta maria gutiga haha ekumaikaria nginya thaa 7 niguo nigetha uhoro rekererio no ni tondu ni maitu nyumba ni muthingi na mutumia ni akaga na no nyitagira maundu mothe akiriguo ndureke agitwire ona rucio kuria matangire na wikira ciana ikaria no we kurari oki niguo by the way na no we kuraikarwo atia na ici atinda kuu o mwana gwe ahana ri atinda kuria matangi na wega wake ri atigirire maundu ni mega ona itege atumia mahete macuka kumahe aiya na wega wake ri kora githaka abaga gathie handu akarathimithia riu mugioka kuu maundu mega magirete kwa riu gwenda tu umuthire na miario mingi no gutugeithia ithagumia inini anyite muthikabu ugeni na ni njwito ni akoragwo na ihinda ria keri no arioka no tondu wangitio kiria ahete muthikabu aiga ndureke muthuri ucio ndo maguta maria ndimutite na muri ona ni njuke ndimukaribishe karibu sana muthikabu thank you muno makiria mwiroreri wa Kameme TV Martin wa Janet and the Bat thank you by the way muri athaka muno ta wihurire ikaruhi kega amen hari undu umwe mungenagiria ni mwikuiga standard tondu kigoco kiendaga andu atheru ngoro andu atheru miri uguo mutherete na riria ndaingira ni ndaigua kwina hinya wa Ngai na otoguo waiga nie umuthi ndirahunjia no ndoka kuhaririria muthikabu muthinjiri munene ndungata ya Ngai tutite baba witu menta witu ona murutani wa maundu mega na tondu mutimuonaga guku mahinda-ini maingiri nikio ndirerire Martin maguta macio matingiukora uguo ni nginya heo kamweke njuke hariririe menta ni tondu ndungata eno ya Ngai Martin ni ndungata ekwaria kiugo muturire wa mundu garuruke nguririkanaga hindi mwe twamenya na oro uguo tondu anjitaga wa salvage angorire handu ndahenagio na ngari ya salvage akinjiguirira tha muno makiria agicoka agikorwo ena kaundu ageragira mutumia wake ngari yake ni yathirite maguru ngira Ngai kamweke gaka wahingurira ri ni kwenda kugurira seneta maguru ma ngari ndungata eno yarie kiugo itigage kunjita mundu wa salvage no horo ria wi wa mana nikio ndiramenya umuthi kirie kurekereria guku aikoni ni ndaumire salvage riu ndwaraga matakaya ni kuri mundu Ngai akuina murangoro yake ni nguheana ngeithi ndatinda matangi otoguo waigua kuria tuhaririirie ndaheana macuka ucuru ni ndatiga ni wakinya jahi ni ndatigirira ni ngime wega muno makiria tenti ya thoni ni ndatigirira ni aigwo aini ahunjia kundu kuria ni kwega muno majira ndoka ndimugeithie na matiumaga Kameme na Martin ni makenete muno makiria ni tondu ni utumite mamenyeke muno makiria na Ngai witu arogoco ona mugurwo ni anjira na njira uthie ugire Kameme-ini ati ni ngenete muno makiria ni gutuika rucio ni ngatuika mutumia wa wa mburi wa mburi riu anjira ndoka njokerie ona andu ngatho muno makiria ni tondu ni murugamite no nduyu na mahoya mugatu support nginya na indo cianyu na gutuika mwanake uyu ni muge mwanake uyu turathi rucio kuria na kunywa mawira arikirie tene ndiri ndona mwanake mugita uyu job no ni undu oguo Jesu ni mwega ni munyite ogeni rucio tuthie kuria matangi na ni tugacemania haria roiro thaithano ni njwe mau ni mukumera no nie kiugo kinini nigetha hathiririe muthikabu kiria ndoka kwaria ri ni ndoka kwira mundu ati ni ekwihanda ringi ni ekwihanda ringi bururi witu ni ukwihanda ringi ona ithwe ni tukwihanda ringi to ni twi haria tukinyanitie na muturire uyu ri na nikio tuko wa umuthi Ngai aheanite kigoco nigetha wona tuoka twagoca na twenda Ngai ri mundu wothe uinamite ngoro yake ri he rwimbo ruinagwo ni muthuri wetagwo Ngunjiri ati muinamuri wa ngoro yakwa Ngai wanyina murire ngoro ni tondu riboti ni nyingi muno irutitwo no kiugo kiria ngwenda tuingire na kio ri kiri thiini wa Luka 13 nie ndirahunjia ndauga ndoka gutemera Jesu njira to maguta maria me thutha wakwa ni manene muno makiria
hallelujah na ingehunjia no hitie tondu uguo tiguo ngwiritwo njuge no ni ngwenda tu kuneana kiugo giki ati na riri muthenya umwe wa thabatũ Jesu ni kurutana arutanaga thunagogi-ini ino ni thabatũ na thabatũ yari ya Friday na riria Jesu arutanaga ri kuu thiini ni kwari mutumia wari na ngoma yatumite ature ekionje miaka 18 ngoma koguo ti mundu ona ti ngai ni kwari na ngoma yaturite ainame miaka 18 aturaga ainamite ndangiahotire kwihanda riria Jesu amurorire akimwita akimwira atiri we mutumia uyu niwehererio wonje waku Jesu agikigirira mutumia ucio moko nake o hindi iyo akihanda akigosha Ngai ndungateri aroka thutha wakwa Martin wa Janet ni kuri na ciugo ikwaria iguru ria mundu ngoro yake inamite ona nie ndana inama ngoro na riria kiugo kia Ngai kianario muturire-ini wakwa Ngai agoka akanyinamura ni undu cio ona korwo no inamite mieri 7 mweri uyu wa kanana na umuthi ni muico wa mweri wa 7 mweri 28 kiugo kia Ngai kiraiga ati ni kaba kirigiririo kiondu gukira kiambiririo kiondu ndoka kuratha njugi ati we uinameirio muturire we uinameirio biashara we uinameirio ritwa we uinameirio kihiko we maundu maku mothe mahanite Jesu ni arakurora muthenya wa umuthi na nikio tuoka guthondeka king'aratua giki nigetha kiria giguka kirekererio thutha uyu ri umenye ati Jesu ari guku na Jesu aturora mweri wa kanana ni mweri wa kuinamurirwo ngoro ni mweri wa kuheo ritwa ni mweri wa kumenyekana ni mweri wa guthie kuraihu ritwa-ini na thakame ya Jesu ni gwenda tuhoe wewe hau inamite itikira guikarira giti prophetically wewe hau witoro arahuka ni undu maguta ma Ngai ni megugukora na ngoro yaku ndikoinama ringi muturira waku ndukoinama ringi aya magithie na mbere na kugoca we uguturagwo ni mwiri ukwambiriria kugoca to Jesu afataraga ugoci na nikio guku gwa Kameme marehagira Ngai kigoco tondu Ngai witu ariaga kigoco mutumia ucio riria arahukire ambiriirie kugoca Ngai ni kwenda tuhoe ni to ni ukwarahuka ni ukugoca Ngai ni ukwenda Ngai tondu ndaroraga githithi tondu angiarorire mutumia ucio ni angiamunyararire no akiona ihinda riake ria kuinamurirwo Ngai witu nirikinyite ni gwenda tuhoe mwathani muthinjiri munene na mutugi Ngai the witu ni twacokia ngatho na ni twagutia ni ihinda riri muthamaki uheanite thiini wa giikaro giki mwathani ni uineirwo ni ugocetwo ona andu aingi ni mahetwo teithio wa mbia Ngai witu ni twahoya kwaga kuhinga mweri na mauru aria mainamite ngoro cia muthamaki angiona ni mararigwo megwika atia na meguthie ku Jesu itikira kumarora na ritho riaku ria tha mwathani kiugo giaku kiugaga ati kiriro no kiraririre kwa mundu muthingu no kiroko giki kingi baba witu kuroke nduhio na nderemo ni twagutiana ni twakurathima baba ndingiriganwo ni kuneano na igongona ria rucio moko-ini maku niwe mwambiriria na niwe murikia Ngai the witu githe tiwe werire Ibrahimu no kimutumo kineana Eliaza athie agacaririo mutumia ni twikite o ta uria kwagiririkiire ni gwika mwathani twahoya kirathimo giaku na wega waku no tugi waku igatwarana hamwe na ithwe muthenya wa rucio thank you ni kuririkana Martin mwathani thank you ni kuinamura ngoro yake tithero Ngai no inamuraga ngoro cia andu angi ari othe maratuona maratuigwa me thibitari ari angi menjera ari angi mohetwo ni kuigirirwo igenyo ari angi matengeretio ni auctioneers reke kiugo giki kimakinyirire mwathani oinamure ngoro ciao mature makugocaga na makwendete na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twahoya na twarathima Kameme na twarathima kigoco
na twarathima ndungata ĩrĩa ĩgũka thutha wakwa mĩhũthĩre Mwathani no mĩtuge nĩ tondũ nĩ ũmĩendete na nĩ ũmĩrathimĩte wamĩhũthĩra mũthamaki mwega nĩ tũgũkena na nĩ tũgũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you Dr. Bishop Dr. Jane Kingori. Yes. Rĩu kĩmaririkania namba ya thimũ no maririkanie kanitha. Nĩguo. Na nĩ twacokia ngatho. Asante sana. Na nĩnjũĩ rũciũ nĩ tũkorana kũrĩa Matangi. Ona ndĩrathiĩ kũrara kuo. Nĩnjũĩ ũrathiĩ kũu. Ũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ mega. Ndigĩrĩre mwana wakwa nĩ agĩa mũka. Na arĩa angĩ aini ahunjia. Amen. Arata akwa othe. Amina. Tũgacemania harĩa Ruiru Resort kana Ruiru harĩa Rainbow Resort. Amen. Harĩa Rainbow Resort. Tucemanie hau. Rainbow ĩrĩ o hau ũguo nĩ onekaga wĩ Ruiru no ngĩũria mũndũ Rainbow iha. Amen. Nĩ hoteli nene yonekaga. Amen. Thainya. Amen. Andũ magakorwo makinyĩte hau. Amen. Nĩgetha tũkũre wega. Nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa mathaa. Tũkũre wega thaa ithano. Amina. Andũ makorwo makĩharĩrĩria gũkũra. Amen. No nawe nĩ tũgakorwo hamwe. Niĩ ndakora ndĩrathiĩ kũrara na kũu. Ngai akũrathime. Nĩgetha gũtikagĩe na ũndũ ũngĩkĩhĩngĩcana. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo nĩ 0790 552300 0790 552300 na nĩ ngoragwo mĩtandao-inĩ ndĩĩtaga Bishop Dr. Jane Kingori Facebook, YouTube Bishop Dr. Jane Kingori. Kanitha witũ ũkoragwo harĩa mwena wa Donholm. Donholm ĩrĩ Nairobi opposite or Esther Estate. Services citũ nĩ tũkoragwo every Wednesday. Friday nĩ tũkoragwo na one on one na Saturday naguo nĩ tũkoragwo kuma rũcinĩ thinacara nginyagia thaa 10. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩ ngakena mũno rũciũ ndamuona mũgĩtũtwara ũthoni. Amen. Shalom, shalom. Mũrũgĩtwo Reverend Jogona nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka, ũcio nĩ niĩ nguĩte. Wow. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Gacerũ wa Plus. Nĩ ndageithĩka Gacerũ. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Mwangi. Mwangi nĩ mũrata wakwa mũno. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Faurina. Amen. Ekũrĩa Naikuru. Amen. Na nja nĩ akwendete. Amen. Na aingĩ magakũgoca nĩ tondũ wa ũguo waria ciugo cia hinya. Thank you so much. Ona we nĩ wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Agnes wa USA. Wow. Nongĩ wĩtagwo Ruse wa UK. Wow. Mami witũ nĩ aratwĩrorera. My uncle wĩtagwo Ndwaru. Ndaumaga na nginya nyĩmbo ciaku nĩ ciekĩrĩte na niendete Kameme. Thank you. Ngai amũrathime na Apostle Job nĩ ndaigua wĩna ũndũ mwega nĩ ngũka kwamũra kĩgongona. Amen. Ngai witũ amũrathime. Wow. Thank you. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ Bishop Jane Kingori gũkĩte tu kũhingũra ithenya rĩu rĩa Dr. Bishop JJ Gitahi ũrĩa ũgũkorwo hamwe na ithuĩ nginya thaa 7. Rĩu kĩharĩrĩrie nĩ ndũkageria gũthenga gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na ngacokia ngatho nĩ arĩa maragũtwĩrorera na arĩa marathi na mbere na kũrĩa nenda-inĩ magĩtwĩrorera. Ngai witũ amwambararie na mwĩke maũndũ mega. Ndiriganĩirwo nĩ gũkwĩra atĩ ndagĩka icio itigarĩte gũkũnengereria niĩ 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Ndiriganĩirwo gũkwĩra atĩ ciringi 300 gũkũnengereria thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Account nĩ K. Tuma maita maingĩ nĩgetha ndagĩka icio tũrona haha nĩ ndagĩka nini mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩrũga ithaa rĩa thaa 5 nĩgetha tũkĩrĩkia kũrũga ũguo nake Dr. Bishop JJ akorwo akĩingĩra. Paybill number 919155. Account nĩ K. Geria mũnyaka ũcio gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ndũgakĩrigane ũndũ na andũ aingĩ mũno nĩ arĩa marageria mũnyaka wa credit gĩa ciringi 1,111 o mũndũ akaiga Martin wa Janet ona ndĩrageria mũnyaka ndona message icio ciothe nawe utageretie tengera harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twara we nĩwe ũĩ kwaria mũna mũtwaranĩte na Ngai wega na mama magoro yaku nĩ ũĩ na ndakwĩra ndĩ na andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩa mbere ithaa rĩa kerĩ andũ 20 na ithaa rĩa gatatũ andũ 20 o mũndũ credit gĩa ciringi 1,111 ũrahinya thimũ yaku *811 *332 hash *811 hash weka ũguo hena message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328 ũgerie mũnyaka ũcio wa ciringi 1,000 andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩngĩ andũ 20 sokererie kwa kayoire gabo dona diwego menya nekenete kwaria manĩtũ twaranĩte wega
Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku. Hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku. Hinya star 811 star 332 hash. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet. Nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Tuina rwe waruga Karimeri nĩ kũndũ kwega mana Sharoni nĩ gũthakaruma ona thĩ no taguo gathakario kũgĩe riri ta wa Lebanoni. Karimeri na Sharoni kumerema nigetha tũthiĩ ũguo o tũtĩrĩ mũthikabu Dr. Bishop JJ. Twende.
njare amote wa moyo one mugai wali rone igo ukwinoko utie na none thima ene muate kaigo kwa maitho rone ine ruto makinya emau nare rugendo-ini matemumenya ino maria muate makimumenya Baby,
Endonaga igũrũ werũ-inĩ, ũgĩkagĩa mũndũ kamũbũrania, ũkagĩa na ũrĩ mũtikanatahwo. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, Twanage andũ mekũrengaragu, matũmaririkana mĩciri kwa kũmakũraga ũtukagwo thĩinĩ witũ. ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, Endonaga igũrũ werũ-inĩ, ũgĩkagĩa mũndũ kamũbũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, Twanage andũ mekũrengaragu, matũmaririkane mĩciri kwa kũmakũraga ũtukagwo thĩinĩ witũ. ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, Endonaga igũrũ werũ-inĩ, ũgĩkagĩa mũndũ kamũbũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, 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 mũthĩ mũno gĩkoima, kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima. Ende warotete ũmũkĩte na ndege, Kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, warotete wakĩte mũciĩ mũnene, kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima. Ende warotete ũgĩtũmwo ecimiwa, Kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, ende warotete wĩtũmwo ecimiwa, kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, kĩroto narota, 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 mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno ende warotete wakĩte mũciĩ mũnene, Kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, ende warotete wakĩte mũciĩ mũnene, kĩroto ndarota mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno gĩkoima, mũthĩ mũno
Tunangoja mtumishi Dr. Bishop JJ ndani ya nyumba. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings.
geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Yes. Nĩ ithaa rĩega mũno gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩo rĩega mũno rĩa kĩrathimo na ngakĩona nĩ mwĩharĩrĩirie nĩgetha mwamũkĩre ndungata ya Ngai nĩgetha ikorwo gĩtũnengeria kiugo kĩa Ngai na ngona nginya mũthuri twendete mũno wa kuma kũrĩa Kiambu wĩtagwo Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF. Baba itũ tũkwendete mũno Ngai arokũrathima na ongetheria maitũ witũ kanitha waku kanitha ũrĩa ũhunjagia kũrĩa Kiambu wa CFF harĩa marĩ magaithĩke nĩo marũgamĩrĩire. Asante sana baba na ũgakĩnjĩra unangoja mtumisi wa Mungu sana Dr. Bishop JJ na ndirakĩmuona jamba ciake haha ũguo ciharĩrĩirie mũno. Ũngĩona mũraya witũ gũkũ, ũngĩona pastor Mũrĩithie gũkũ, ũngĩona nginya pastor Mwangi Sakayo gũkũ, rĩu okĩte na kanitha wake wothe rĩu ũrĩa roho kũmatongoria na ciana ciake. Ũmũthĩ tũramanengera mĩtambo ĩno nginya thaa iria mekuga roho nĩ amera kinyai hau. Asante sana na andũ magakorwo marĩ aingĩ arĩa matwetereire. Ũgũtũmĩra message namba ya 211822 kũrĩa guothe ũracirorera na ngũrikania paybill number nĩ 919155 account nĩ K ũtũme ciringi 99 nĩ nani Martin wa Janet Watere ngiri 300. Na ndĩramenyithia ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ arĩa mbere mũhotani witũ egwĩtagwo wa mbere gwĩtagwo Lilian Mugure. Lilian Mugure nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi ngiri 300. Lilian Mugure na ekwera-inĩ no wega twaranĩrie nake nĩgetha confirm oige kana na mbeca. Lilian Lilian ekũmonyoka. Haya mũgeria rĩngĩ. Geria Lilian rĩngĩ. Geria Lilian rĩngĩ. Lilian Mugure. Lilian Mugure lewe witũ mũhotani wa mbere wa ciringi ngiri 300 na abekĩrĩrwo ngiri 150 acoke ekĩrĩrwo ngiri
igana rĩa 50. Thank you mundu witoko Sara na gwike maundu mega uko mitambo-ini mundu wito Samitos Motos ngakuona sana wakiki wako ya bypass wakijia tuko siuni sana unangoja huyo mtumishi unampenda sana Ben Glory wakijira mwina mheshimiwa Kaiburi wako ya Juja mwihado muhurukite na ni mwetereire muthikafu Dr. Bishop JJ asante sana ni ndakodona Bishop Michael Wanda ndakodona akimutangatha muthuri mwega na gakije unangoja Dr. Bishop JJ Delito wakuma kule US onawe ndirakorwo imitambo ine Delito ngagura thimo no gakinjira leo ni baka asubuhi tusoka tukire tugithii kule matangi tugitware mburi ni sawa thank you ai show mundu gisho wa US asante haya ndamenyithie muhotani nioka wega jikirie na haha kono amunyita my director nigetha tukirikania nake no Dr. Bishop JJ araingira riria ni mugure hey arekirwo mbeca why ucio rikorania kamakire mutimwira ni ciake ma ni ciaku icio ni ciakuriria ni na gutiri mundu gutunya icio twakunengera na ngoro theru ona wegeria munyaka wa ithaa riri ria keri gwi baby number geria munyaka gwi baby number ya mwerekera wakatwikirira haria 919155 muregeria munyaka ucio na ni weterere ithaa riri ria keri otogurona ngethana na Lilian ona wejethane na ciringi ni ciringi 99 irio ratoma thiini wa tabarĩra ino ya Kigooco gĩa Friday kesha nginya haria thaa 7 na umuthi ndona ndagika na iguthiathia ugo ndugakome etha karai wikire maĩ mahehu umaige hau ni tondu umuthi tukirikia haha tunaenda huko matangi kuna mambo ingine asante sana kuna kurara thank you geria munyaka ucio thini wa Kameme TV muthigi wa rui na ngumenyithie wewe iriragiria guthi kuria Canada ona UK na mabũrũri mangĩ matiganĩte hena kambuni ĩtagwo World Start andũ arĩa maragũtwara na makarugamirira maundu maria mothe mabataranagia nigetha ukorwo kiumagara mabũrũri maya akorwo ina maratathi mothe ona magithomo ona gikorwo birth certificate yaku yothe nduri nayo kana passport nduri ona birth certificate kwi mundu aciarirwo gicoke kiura ndukamake woka gwa World Start maragwethera kwina mieke ya mawira oroho nginya guteithia ona mundu murwaru hihi uremetwo ni guthie India kambuni ino itagwo World Start wathi kurio ni maraguteithia na njira o yothe na gutire wira utari kana gutire wira gutari bata ni uthi wihurie uge ni ndenda wira uyu na wira mutaratara uria ugubuata thutha wa mieri 3 ukorwo uthiete bururi uria wiriragiria mahure namba ino ya thimu ya 0702236949 kana mahure namba ya 0769087878 wanaririe na uthaici umere Martin wa Janet ni oiga kwina mawira na mwe wabici-ini iriku makwirire wega na wikinyie na njiraga mundu tiga kwenda kutinda ugikoni family maundu mothe na thimu itikira gwikinya wabici direct tondu thimu ici urona haha tukiheana nyingi ni iraga kuheana information njega ni wega gwikinya kou na wekinya wigwa ngore yaku ni aiganira wikare wabici-ini warani na iretu cio mekou waranirie na aria mekou mararuta wira nigetha waigwa ni watuika ngore yaku yatuika clear we kiria magugwitia uneane na ufuate mitaratara yothe megukwira gwa Kameme TV muthigi wa ndeka nini muno itigarite nigetha tuingirie muthikafu ugwitwo Dr. Bishop JJ oroho nguririkanie ona ni Martin wa Janet na zawadi nene muno ni tondu wewe hau uguo wina thimu yaku na ndwikirite rugambi ruikarite uguraga babu hatire kindu kirarera ona ki tamaka ti wega reke thimu yaku ire rugambi wega rwimbo rwitagwo kwaria manitu twaranite wega kwaria manitu twaranite wega na ithaa riria mbere riu ria hituka twaheana 20,000 mundu wothe wekira na thaa ici bado hena 20,000 o mundu umwe kiriti gia ciringi 1,000 tukigeria munyaka ucio hihinye thimu yaku *811*332# weko guhe message iko thimu-ini yaku ujikirie kwi namba ya 0723328846 weterere credit ya ciringi 1,000 wa Kameme TV muthigi wa mwerekera wako mwonererie tugicokereria muriithi kana pastor muriithi agitwire kurathi atia Kaidesya kukuka na uwosi Nakoka nwega kwa kaibire ngabo Dona liwe gomenya negenete Waria manitu twaranete wega Waria manitu
kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet. Nitutwaranite wega. Rwita skiza ya thimu yaku. Oya thimu yaku. Hinya star 811 star 332 hash. Origi, oya thimu yaku. Hinya star 811 star 332 hash. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet. Nitutwaranite wega. Rwita skiza ya thimu yaku. Waria manito twaranite wega. Waria manito twaranite wega. Asante sana ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Andu na ndirona me mitambo-ini ni aingi muno ingiambia kumatambura haha ni nginya thaa 7 na ni kuga ati ni metereire muthikabu twendete muno rugata itu yana huja bururi witu wa Kenya tugakena matuku maigi mundu wana muigua mitambo-ini na anatuika kirathimo miturire-ini itu na nitukenaga muno niwe ni tondu ni muthuri uria ungikora wina gathina gaku gaguteithia ugikora ugibatara undu othe agaguteithia na oho ne kwinyihia na riu aima kuraihu muno aima kuraihu no ni oka haha ni tondu wa gukwenda we na kwenda Kameme TV muthigi wa ruriri riu ndukihurukiro hau ugithikiriria ni atia ekuga no thikiririe ndumiriri iria aturehera muthenya wa umuthi na nyambe nyite mundu gwitwo Pastor Muriithi ugeni muno microphone yo gwiciria ni njega wega twaigana nayo na ndirakwira microphone mugambo waku ni ukoragwo wina uhu njega urito wiho amen karibu sana asante riu ni njui andu maigua mugambo ucio ni mamenya he mundu woka kumekujwa karibu sana Kameme TV niguo kuri eroreri aitu na Ngai aturathime tukirathimo twikwataniro asante na ndiamenya mwerekera wakwa niki utarona mundu gwitwo Pastor Muriithi andu mamumenye ni uriku ndirona ukimwonania hari uguo mamenyithie ritwa kamwire wonekanite gucio rethanwo nawe kuri iguru no gitwire woka muhaririirie ndirona nginya mwina ndungata guku riri wa Ngai uharaganite guku riri ni muingi kirima-ini na njitagwo Reverend John Muriithi yes na ni ndakena ndukondi haha Martin na timu yothe ya Kameme amen na tukite haturathimo twikwataniro amen koguo aria othe twirire ntukorwo twi haha amen ira mundu ungi ere ungi tondu mandiko moigaga ati waigua uka uga uka koguo wewe watuigua eta mundu ungi turathimwo na Ngai nekure mwega asante ndona ndungata ya Ngai yarehwo ni Pastor Mwangi Sakayo yarehwo ni mundu gwitwo muraya witu ndirona mundu gwitwo Gicohi ndirona mundu gwitwo Kabuku mukurino ira mundu ngaigua kanitha wa Prince guo ihurite guku thi marite guku maharaganite yari goka mwena mugomo kai mureciria atia kamureciria gucenjia kambuni ino ne kana ni atia no wega ni tondu mukuro mwoka tumeandamana sote ni mega ni mware muthikabu na njira nene muno na hatiri undu ungi no kumwamukira na andu mamwetereire muno na message ni nyingi muno cia andu aria metereire muthikabu na ndiro ni anyitite microphone na hatiri ungi no kumwamukira kumwira karibu sana nigetha ukorwo ugitugeithia no gitwira waturehera ki baba itu karibu sana mugithie ndagika ino kana ndagika ikara andu magwetereire muno marenda nyambiririe na kumageithia kana njika ikare reke ngigutariria andu othe magwetereire mathege wa Kabiru kana muthuri tetako Sorai Paint muthuri ucio aingirire mitambo-ini o thainya anyandikira message aja ni ndise Dr. Bishop JJ muthuri witagwo Bishop Michael Wanderi message ye haha ni muthuri murata wakwa muno no wa kanitha wa CFF ndi na thiri wa kumucerera kure Kiambu ajira muthuri ucio ni ndimwenda muno no ria ndimwendete na ngoro yakwa yothe ndi haha kinya thairi aririkia riu githikiriria mwana kana muthuri witagwo Kamau ucio ni PA kana ni mundu munene otagwo wi munene wa munene uria urari president mitambo-ini muno andu meire message tene na njira aikorwo muthuri ucio ni mitambo-ini nie ndikuigua wega muno ngimuthikiriria uguo ni andu aingi muno magwetereire na ni njui na ni uhaririirie kiria umareheire thiini wa tafarini no ya muthenya wa umuthi karibu sana thank you muno ona ni ngomba gucokia ngatho cia mwanya kuri we Martin na the band yes na ni undu wa kuhe chance igi thank you
nĩ ihinda inene tũtonanĩte na inyuĩ ya na ngakorwo maũndũ makĩrĩ maingĩ wendo ũrĩa oho we nĩ ũĩ nĩguo na ngakorwo nĩ ndĩrenda gũka gũkĩrũgama na ministry yaku maũndũ makaingĩha na thabarĩ ikaingĩha na nĩ ũkĩũĩ thaa ici bũrũri no mũritaritũ nĩguo ũguo andũ nĩ marahiũha na thibindi nene gũkĩra marathiĩ nayo mbere mũndũ agathiĩ mwena na mwena agathiĩ mwena ũyũ no nĩ hihi ahota kuona woe so ndigũtete na ũru na nĩkĩo ndĩkĩrĩ haha nĩ ndĩna kũrigwo nĩ kũrĩa Bishop Jane athire. Bishop Jane niwe wambĩrĩirie mwaro na ti kũhunjia hunjirie okire iga nĩ gũthondeka gĩikaro na nĩ kĩrĩgo kwĩna presence ya Ngai ũguo atigirie ahoya rĩu wamuona mwĩre atĩrĩrĩ nĩ gathabarĩ njagĩte gagũthiĩ ingĩkagĩa nĩ ngũtiga kĩrumi rĩu ndũtigagwo tarĩ handũ ũrathiĩ handũ ha ũgĩtiga kĩrumi rĩ reke kambe gathabarĩ kũreke kaigane Ikuru kana ona Nyeri kana Ikamba-inĩ bora ngorwo nĩ ngũthiĩ rĩ kwanja ho Ikamba-inĩ rĩ no ngũtiga kĩrumi hau ha Ikamba botige kũgweta hau ha Ikamba ongĩkiuĩ tigĩrĩ Ikamba nĩ tũkĩrwo na mweni harĩa kũnjia nĩ wakĩigua Bishop Jane arore ũhoro wa ngwatanĩro itũ nake ũrĩa ĩrathiĩ amĩrore wega otherwise ndarĩ safe na no igua werero mĩtambo-inĩ ningĩ nĩ ndakena mũno kuona Pastor Bethi Tito wa Bethi na kuona tũirĩtu tũtũ tũrata twakwa nĩguo ona korwo nĩ njũĩ tũirĩtu tũtũ twĩna mbara nani tondũ manjĩtire igongona rĩao na rwendo rũnene no ndiathire hau nĩ ma no nao nĩ mekũmenya ũhoti wakwa ũrĩa ingĩhota gwĩka thutha ũyũ good rĩu njuge ndĩkĩrĩ mũkenu twĩna pastor wakwa Mwangi Zakayo wa kuma Priesthood Church Kamũtĩ-inĩ na twĩna Reverend Mũrĩithi haya ĩyo nĩ timu yothe ndoka nayo twĩna mũini wĩtwo Kabuku na mũraya witũ twĩna Gĩcohi ĩyo githĩ ti Jeshila Baba ĩyo nĩguo Jeshila Baba ĩyo ti Jeshila Baba Jeshila Baba na nĩ ndagĩkorwo wĩna timu njega ndona Niko ndona mwarimũ yothe meha sasa simko sawa rĩu kĩrĩa megwĩka maikare o mũndũ seti-inĩ mũndũ aikare harĩa aikaraga nĩgetha akorwo agĩtũhũrĩra gacoro ũkĩaria ũrĩa ũrenda kwaria ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ tondũ ngwenda twario ndeto nini he handũ njĩrĩgĩte gũthiĩ o twĩna timu ĩno ngĩrorerwo mathaa mũno ngĩaga kwa ndandũka ũrĩa ndendaga no mũthĩ nĩ ndenda kwĩrorera mathaa ndienda kũrorerwo nĩ ũrenda kwĩrorera na harĩa ngũkwĩrĩra nĩ ũguo rĩ kũu kũngĩmenya ũrĩa ũgwĩka naguo Ngai nĩ ũteithia no nĩ ngũkwĩra ciugo nini tu ciakwa nĩ wĩ no igũteithagia tondũ Ngai nĩ akĩndeithĩtie nĩ andũ aingĩ mũno matinda makĩnjĩra no tũrĩ kwĩrorera kuma Naivasha Nyeri Naikuru Eldoret Busia na nja ya bũrũri Zimmerman nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendete show ĩno yaku and Roiro na nĩ andũ aingĩ mũno ndĩretĩkia atĩ they are now joining nĩgetha maigue nĩkĩ tũrenda kuga na nĩkĩ hihi Ngai aharĩrĩirie ũmũthĩ ũmũthĩ Martin ngo ndakwaria atĩrĩrĩ mĩrũĩre ya mbara bara nĩ maita maingĩ na nĩ njũĩ wa Mwangi nĩ ekũnjigua haha atĩ bara nĩ maita maingĩ kwĩ bara ĩbataraga wa gũthwo ũgũthe onawe ũcoke na ngundi ti ũgũthokire kwĩ bara ĩbataraga wa gũthwo gũtha na kwĩ bara ĩbataraga ciario onawe aria ĩro nĩyo ĩragwo na Gĩkũyũ mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra na kwĩ bara ingĩ ũtakahota na kũfight back you will only fight by being silent watũra ũcirũaga ndũrĩ hĩndĩ watũra ũcirũaga ndwĩhingoga tobora na ndũrĩ hĩndĩ ũga set a certain class tondũ bara ĩrĩa yothe ĩrũaga ĩkũridicaga tũkĩrathi kĩayo ũmũthĩ ũngiumĩra orwe na cungurira harĩa nja arĩa monganagia maratathi I'm sorry no life yetarĩ njege magĩkoragwo nayo but if you happen to get those guys mũndũ ũcio ndarĩ na any battle to lose no agũtarũra ngĩrĩbungo icio ciothe no akũrũme na magego no akwake ndoro na Martin ona ũngĩkorwo wĩna hinya ũigana atĩa no ũhũrwo nĩ gacokora ka mĩaka 6 wewe rĩu ũguo Martin wa Janet koke ka ngomorie tondũ wewe wĩna kĩndũ ũramenyerera
Nĩ ũrathũra kĩremba gĩtigakwo hakwo ndoro. Nĩ ũrathũra thuti waku ndũkahakwo ndoro. Nĩ ũrathũra iratũ ciaku itigacibĩkio gĩko-inĩ. Ũkĩmenyerera your integrity nĩ ũhakagwo gĩko kĩingĩ makĩria. I don't know whether you are getting me. Even ihinda rĩrĩ twĩ mbara-inĩ citarĩ na kũrĩa irĩ. Mbara cia andũ gũkanĩrĩra iria ciarathĩtwo. Ũkona mũndũ okĩrandĩka kĩũndũ gĩaku, okĩraria kĩũndũ gĩaku. Ũkona mũtumia okĩra ukauga ndenda kwĩyũraga. Mũthuri okĩragathama. Even in time like this. Bara iria tũrabatara kũrũa, number 1 is keeping the standard. My goodness. Reke njoke hathutha hanini. Nĩ tũrĩ na haro nyingĩ mũno citarĩ physical. Bara citarĩ cia kũnyitana moko. Bara ĩyo ĩretwo depression. Gũciria ithuĩ na twĩna wiki te mwoguo twĩna reverend. Kwĩyonera mũndũ uma mwega mbere ta ithaa rĩmwe na thutha wa ithaa rĩngĩ nĩ kesi ya mathare. Na ũthikĩrĩrie wega mũno Martin. Na imba sawa. Nĩ ndĩramenya ũmũthĩ mind yaku nĩ divided ito nĩ ũrahika rũciũ. Nĩguo wĩra-inĩ. Ũguo wambe ũtigane na ũguo nĩ ũkahika tu. Nĩngahika rũciũ. Rũciũ na twĩho. Na wĩ hau. Na ndĩ hau. Mũstari wa mbere. Na kĩrĩa kĩratũma ngoro nĩ ũkahika rĩ. Tondũ athũngũ mokoga I'll marry you. Both sides. Nĩ ma. Akwa nĩ wĩra mũtumia marry you na kĩa kwĩraga I'll marry. Ũguo nĩ ngahika. Ithuĩ gũkũ gwitũ nĩ kũhika na kũhikania. Mũthũngũ is to marry. Rũciũ nĩ ngahika. Tomorrow you'll be married. Nĩ wega. Au nĩ Ngai. Etiguo. Nĩguo. Na nĩ tũgakorwo ho tũrũgame nawe. Koguo ngoro yaku nĩ horere. Na njamo. Na njanjamũke. Ũigue kiugo kĩa Ngai. Bara iria irarwo tha ici rĩ nĩ tondũ andũ aingĩ matingĩhota gũtarĩria the situations that they are in. Nĩwanyita hau? Matingĩhota gũtaũkwo nĩ makinya marĩa makinyĩte makũmatwara thĩna-inĩ tondũ rũgendo rwa gũthiĩ thabarĩ njega rwambagia na ikinya rĩmwe. Rũgendo rwa gũthiĩ thabarĩ ya gũkua rwambagio na ikinya rĩmwe. Now there is a battle ĩtagwo stress. Bara ĩtagwo rejection. Bara ĩtagwo depression. Na andũ aingĩ matirĩ mahota kũrũa tondũ meciragia maũndũ merĩ. Rĩrĩa bara cioka nĩ wega kwaria, and we always say this, at the problems have solved. A problem shared is a problem half solved. Ũguo ũngĩkorwo na ka issue wethe mũndũ mwarie. Kwaria kũu tu kuonanagia atĩ nuthu ya thĩna waku nĩ mwarĩrĩrie. But he kĩũria kĩngĩ ndĩyũragia, no ũcio mũraria nake. Tondũ rĩu thĩna nĩ ũthiĩ toga shift kuma mathĩna marĩa mauma ngoro, ũga shift kuma kĩeha kĩrĩa kiuma mwĩrĩ, ũkarũgĩrĩra he no ndĩraria nake. Ũtekũriganĩrwo nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa Ngai tene akauga atĩ kĩande kĩrĩa ndarĩrĩire, kĩande kĩrĩa no kĩo thĩna waku. Ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya. Ndũgethe thĩna waku haraya. No kĩande kĩu warĩrĩire. Nĩ atĩ matukũ mau warĩ na mĩnyamaro. Kĩande kĩrĩa warĩrĩire. No kĩo. No hau ruo rwaumire rũnene nginya gũkĩra rũrĩa rwagũtwarĩte gwĩ kĩande kĩu. Ngai andeithia atĩrĩrĩ, Karango ndarĩ mũkĩgu. Wa mũraya. Akĩambĩrĩria kuga atĩ slogan ya ti ũhoro. Ti ũhoro. Ndĩratuĩria Karango arutĩte ũhoro ũyũ kũ. Ndĩraũkora mandĩko-inĩ. Ti ũhoro. Na hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie. Ti ũhoro. Na nĩngwenda wĩra ũcio ti ũhoro. Wĩra ũcio. Nĩ njũĩ wĩ mũhenie. No ti ũhoro. Wĩra ũcio ũngĩ. Ti ũhoro. Ũrarĩ na kana karauma. No ti ũhoro. Mũtungatĩri warĩ na kanitha ũgĩthira hĩndĩ ya COVID. No ti ũhoro. Warĩ na mũtumia agĩthiĩ. No ti ũhoro. Ũrarĩ na biacara ĩragwa. No ti ũhoro. Ũrabanga event nene na ndĩnokwo. No ti ũhoro. Ũrabanga kĩrathaka racokera gĩa ngarari maine kana maine. No ti ũhoro. Nĩ atĩa? Ti ũhoro. Ti ũhoro. Kiugo nĩ atĩ ti ũhoro. Maũndũ macio rĩrĩa harĩa tũgũkinyania na inyuĩ ũmũthĩ, yani gũtirĩ ũndũ no mwagathi gwetha mũndũ wa gũshare nake, because God will give you a prophet who will be dealing with, and anybody else in between ũrenda kũmenya mathĩna maku anja yake nĩ korwo ti ũhoro. Egithe ndirakuona tũi mũtungura sti wiki nĩ kĩgwathiĩ ti ũhoro. Tondũ gũtungua gwakwa na kũhĩnja na ti ndagĩtarĩ rĩ aragĩũkĩra ha. Egithe tũtiraiguĩte Royce Mwangi nĩ arabanga ũhiki rũciũ kiro ũrathiĩ kũ. Ti ũhoro. Tigana mau. Mau achana nayo. Reke tũteng'ere ibuku rĩa thamaki. Tondũ kũrĩ kĩndũ ndĩrarĩkia rĩu. Ai ti ũhoro. Ti ũhoro basi. Nĩ mũthenya ndĩrarĩkĩria harĩa ngwenda. Basi ti ũhoro. Nĩ ũtikarĩire matukũ maingĩ mũno. Nĩ ti ũhoro. Nĩ kuga ti ũhoro. No ndũgĩgĩthio ũguo.
Athamaki wa kere igere, athamaki wa kere inya. Athamaki wa kere inya. Ende tukambĩrĩrie gũthoma verse 23. Kana ũthoke 22 nigetha tũgĩe na flow. You know how I like it done. Na Kamujoro ni arakugeithia. Kamujoro kaya mũrathime na gathuri kabata mũno. Gutiria wonaga ngĩkĩra ihana tarĩ cia gũka nĩko gatumaga. Wow. Mũthuri wa bata mũno. Ũngĩiguithania nake rĩ. No akumenyerie wĩkĩra nguo cia goro. Atiri ũndũ ũngĩ. No ningĩ korwo amenya ndũrĩ na mbia, ndũkemenyerie nguo icio tondũ ũcoka ũtuĩke mũici. Ndige na ũhoro ũcio. Ti ũhoro. Ti ũhoro. Aya. Tũthiĩ mũhunjia. Agĩgĩta mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehithĩrie mũndũ ũmwe. Tacoka mũhari ũmwe hau igũrũ nĩgetha tũikũrũkanie wega. No na haha twĩna kũrinwo aingĩ na nĩ ya kũrinwo aingĩ nĩ marĩ thĩna wa kũnyitana rua. Nĩathiĩte ndwani. Nake mũtumia ũcio agĩkĩambata. Nake mũtumia ũcio agĩkĩambata. Agĩgakomia ũrĩrĩ wa mũndũ ũcio wa Ngai. Agĩgakomia ũrĩrĩ. No he harĩa kĩandanda handũ kana gatindire gakiuga woi mũtwe. Coka hau hanini tu. Njoke thutha. 18 na rĩrĩ kana kau gakũra kũrarĩ gwĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe gakiumagara gagĩthiĩ gwa ithe. Matini kahĩ gakiumagara gagĩthiĩ kũrĩ ithe mũgũnda. Kũrĩa agethi marĩ. Nako gagĩkĩra ithe atĩrĩ. Woi mũtwe. Nake ithe akĩra ndungata yake atĩrĩ. Gakuue ũgatwarĩre nyina. Nake rĩrĩa akoire agatwarĩra nyina rĩ. Nako rĩrĩa akoire agatwarĩra nyina rĩ. Gagĩikara maru-inĩ make nginya o mĩaraho. Gagĩkua. Nĩgakua. Kana nĩgakua. So the hope is gone. Ona erĩtwo twarehe ndungata. Ona agatwara nyũmba nyina ikara nako. Ũririkana wega mũno. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩa mũnabii wa Ngai akĩirwo mũciĩ. Atĩ nĩgetha rĩrĩa ambata agakerũra gakuo akarĩa na akanyua. Na nĩ akĩirwo nyũmba nĩ mũtumia wa kũu yarĩ na gĩtanda na mĩtĩ ya gũcuria matawa na nĩ athiaga akarĩa kũu. Ndungata ĩyo ya Ngai nĩyo yoririe. Ndungata yake yetagwo Gazi. Akĩmũria mũciĩ ũyũ nĩkĩ gũtarĩ. Nake ũrĩa akĩmwĩra rĩrĩa rĩothe tũkoretwo gũkũ ndirĩ ndona mwana. Akiuga njĩtĩra mũtumia ũcio. Akĩra mũtumia ũcio ti itherũ ihinda rĩa mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo na kana gakahĩ. Ta imagine mwana wa heano through prophecy. Ate ugakorwo mwanabii wa Ngai Martin agĩkumĩra thaicia kwĩra mwaka ũngĩ ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo Europe. Ũmenye rĩu nĩ ihurehiranĩtwo riumĩte prophecy-inĩ nĩ ihurehiranĩtwo ta rĩrĩa Jusufu mũtumia Jusufu gwĩtwo Mary ahirirwo nĩ roho tondũ nĩ ihurĩtanaumana na ũmenyi na ũtaũku wa mũndũ orona kana hinya wa mũndũrũme. Ũguo nĩ amwĩra mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũgakorwo mwana. Ihu rĩu nĩ prophetic. Koguo kĩrĩa gĩgoka nĩ kĩndũ prophetic. Kĩrĩa gĩgoka nĩ kĩndũ gĩtangĩthira ũguo. Kĩrĩa gĩgoka nĩ kĩndũ kĩna mĩthingi prophetically. But look at this. Mwana ũrĩa akũra nĩ anjia gũturwo. Nauga woi mũtwe. Nake ithe amũnengera ndowĩra mũcokerie nyina mũciĩ. Akomera ciĩro cia nyina o nginya hwaĩ-inĩ. Mwana agĩkua. Kwa mũnyaka akĩmuoya akĩmũtonyia kanyũmba karĩa makĩire mũndũ wa Ngai akĩmũtiga ho. Ĩyo tio injiri yakwa mũthĩ nĩ tũrĩũka hau mũthenya ũngĩ. Agĩtũmanĩra mũthuri we rĩu harĩa tũgũthomeirwo nĩ Reverend. Akiuga ndũmĩra mũndũ ũmwe wa ndungata citũ na ũneanĩre ndigiri. Continue reading. Ndagũthaitha ndehithĩrie mũndũ ũmwe wa ndungata citũ ona ndigiri ĩmwe nĩguo hanyũke nginye he mũndũ ũcio wa Ngai. Nĩguo ndeng'ere nginye he mũndũ ũyũ wa Ngai. Mũira wa njoke. Nake ha nĩ hega. Na nini nyendaga ndũmeciragia korwo nĩ mũtumia wa kawaida nĩ mbua ngĩaugire korwo nĩ mũndũ ũtarĩ connected na prophecy kana prophet angĩanjire kũruta nguo angĩanjire gũ shout to the top of her voice angĩanjire kinya kũbremu mũrũme angĩanjire kinya merirwo ya gwakĩra mũnabii nyũmba angĩanjire gũkasi kinya mũthenya ũrĩa aiguire the first prophecy. But look at this woman, a very strong woman. Mũtumia ingĩgerekania na mũka wa mutha mũtumia ũgwĩtwo Thibora ũrĩa wonire mũrũme nĩ gũkua arakua na akĩmenya oro rĩmwe Musa arakua tondũ nĩ aunĩte watho ũmwe wa Ngai atĩ ciana cia Isiraeli cia tũhĩ iruithagio mũthenya wa kanana na tondũ wa thabarĩ kuma Misiri
nginya wero-ini Musa ndaruithĩtio tondu gutiare time ni utuku na muthenya mararara hama-ini matikĩbangire irua nao magĩkinya handu Ngai akiona mundu wau na watho wake uria marĩkanire na Ibrahimu ati mwana wothe wa Mũyahudi ni arĩruaga thikũ ya kanana. Ngai akĩguthũkĩra Mutha orage akienda kũraga mũka wetagwo Zipora akĩmenya kĩrĩa marorania na akĩrora kĩrona hatirĩ kahiũ akĩguthũkĩra ihiga rĩa nyura agĩikũrũkia mwana thuruarĩ akĩnyita gĩkonde agĩtema na ihiga agĩcoka akĩhiũria hua agĩcoka agĩikia harĩa Musa akomete arũndĩtwo nĩ Ngai akĩmũikĩra gĩkonde kĩu kĩna thakame. Musa akĩriũka akĩmwĩra kuma rĩu ndĩgwĩtaga mũthuri wakwa wa thakame. My goodness. Ndĩrenda gũkũhunjĩria atĩrĩrĩ Martin hamwe na aruna aku arĩa mathikĩrĩirie atĩ nĩ hagĩrĩire thaa ici mũtũrĩre ũrĩa tũratũra tũkorwo twĩ na andũ mena meciria ta ma Zipora. Hatirĩ ihinda rĩa kwamba gwĩciria nĩ ũrona nĩ kĩĩ kĩrenda kũruo na wewe ugage tu unajua mimi sijui surgery. No na nĩ kũrua arenda kũrua mũndũ ũyũ ngogonia naki nĩwĩtite koguo nisijawahi Luisia so ntadu Musa akĩakwĩrĩirio hau haha ranithia andũ marahũthĩra hakiri na ruo mũndũ wĩna ũgĩ wona haha nĩ homa ukarora haha mutumia mũgĩ wona wajuaji marenda gũkũria nĩkĩ gĩtũma wĩke ũguo anja ũgacokia ti ũhoro ti ũhoro no details niĩ njugĩte kumania na rĩu marĩa ndĩreka ithe tũrona nĩ ndĩrendia mĩgũnda if you come for me for details recirio guo nĩ atĩa anja nĩ ti ũhoro tondu hatirĩ handũ rakĩndeheire irio ndĩrarega ũguo ti ũhoro ti ũhoro nĩgũtinia gĩkonde na gũikia nĩgũtinia gĩkonde na gũikia you save a situation. Sometimes nĩtũiginoaga career citũ nĩtũiginoaga calls citũ tũhonokie mũndũ. Pastor Mokiza kao kikona matatu-inĩ na mũtungatĩri mũtumia ũkuĩtwo nĩ matatu yakinya hĩndĩ ya kuohoka nĩ rita rĩa kukomba kũriganĩrwo mũndũrũme ũriganĩrwo mũtungatĩri wambe ũrute kanjũ ũteithie mũtumia ũyũ wacoka wario pastor ukona njaga ya mundu wa jamada toini nawe ugacokia ti ũhoro. Hallelujah. No wa muteithia no wa save a situation. My goodness. Mutumia ũyũ rĩ hey mutumia mũgĩ mutumia aketia bunda Ngai Reverend ni ũragũithia jeshi ndagũthaitha ndehithĩria mũndũ ũmwe wa ndungata citũ ndagũthaitha ndehithĩria mũndũ ũmwe wa ndungata citũ ona ndigiri ĩmwe nĩguo hanyũke nginye he mũndũ ũcio wa Ngai mũira wa njoke nĩgetha tondũ ndeto ĩno ndĩarĩ itũ nawe we mũthuri tondũ niĩ nawe tũtiagĩte mwana na nĩtwĩkĩte marĩa mothe mangĩbatara gwĩkwo no nĩtwaremetwo ũrĩa wokire na ũnabii na akiuga mwaka ũngĩhinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo mwana rĩ ũcio nĩwe ndĩrenda gũthi kũrĩ we ũrĩa waigire ndũmĩre bunda na ũndũmĩre ndungata tiwe tũtirĩ tũraria nawe aca nĩwe wandeithirie gũka Nairobi no nĩ harĩ ũrĩa warathĩte nĩwe wandeithirie gũthi UK no nĩ harĩ ũrĩa warĩtie no wandeithirie kuona ngari ĩyo no nĩ harĩ ũrĩa warĩtie he kĩoneki kĩonetwo harĩ ũrathi wonetwo rĩu ndĩrenda kũmenya we wandwarire we wandũgamĩrĩire ũhiki mbarĩra rĩ ũhiki-inĩ wakwa ndĩngĩninwo nĩ mũrũgamĩrĩri mbarĩra ĩgwakwa ndĩngĩninwo nĩ kĩgoci wa imeri ũrĩa watinirie kĩande mbarĩra ĩgwakwa no mũnabii ũrĩa warathĩte no wokĩrehe ũrathi ũngĩ kenguthoke he mũira wa njoke Ngai ate kenguthoke kũrĩ we thutha wa njoke nyambe nginye kuo kũrĩ ũcio waririe na kamũthuri na kamũndenda kwaria nake nĩngũcoka twarie ona ndarera mũthuri atĩ mwana nĩ akuire hatirĩ handũ rũga mwana nĩ akuire ona nĩ ũkũremetwo ona ndanamũtũmanĩra wa mbere mwana ũremeirwo nĩwe mũgũnda waneanĩra koguo rĩu tiga kwanjia kũndehera atĩ wakona atĩ nĩwe wandeithia kũndehera mwana ũyũ harĩ andũ meho twĩtaga mabundi ma thaa inyanya maũkoraga na kamwako gaku ũgaĩte ũguo haha nĩho mathabahu haha ha Sunday school haha nĩ hake ũkĩuga kwĩra no menye ũrĩa ũngĩka mũndũ wa Ngai haha hagĩrwo hamomorwo nona hau
hau hamomora hau niho agirwo kwenja mai na ukatha inyanya na nona hari he mathabahu maya wagirwo riu wenja irima riu ri igatho karikira niho ri batithagiria andu na irima riu rimena mutaro waikia mundu ri agatherera mwena uria wakienda wikire gicungi aritagagwo ni gicu ndurona mafundi mokaga ona no agutharithie nyumba matha inyanya imeta mafundi matha inyanya matuka rocini they come to edit haha wakete riko nona riko ringigucio guo no ruthingo ruru ruguthwo uri nona haha ugu hathite street hainama ni nyumba yo uria ingiuma no hindi yo mundu ucio gwake ni aria mecioro meteithagia maigucitie ikonie to nginya gitire murango no ni weroka kwa device ro kioro gigwako mutarani uyu kwa nare meteithagia aingira kioro no nginya gatha ikonia to gitire murango na no ikonia ugikioro ge ikonia kauria wero kwi mundu mukona ke thiini akoragwo ingirite uri koguo njira ya gugu stop ni kuri gatha nigetha wona mwigathire umenye ti ngai ugathite ni mundu muthe ni waririe kwi mundu wikuo na niwe mundu ucio roka gukwira ati nyumba yaku ri ungiagarura riu nikio ndakwira atiriri to some extent you don't need details to people tigana o fie muya ocoke Pastor Mogisa Kayo you don't need details tigana na andu tutirabatara kuhedo details why are you wearing like this why are you walking like this why are you doing like this why do you have this company why do you go there tiohoro ajane tiohoro it's the very shortest way I could dismiss this no say characters tiohoro if you happen to see someone is so nosy on you you adhieko kesa eko murakuwa no gari yao muraigana mwere tiohoro shut off that person tidokiaria tiohoro we need to save a situation mutumia ondari ndugi arenda arona riri discussion yako tuikarithira muthuri wakwa mugunda nyaje kunaritire mwana okari akanyonira ritara mbere ri ni ukorora kororire ndu gwiturukana tuingi fani tukoragwo ona andu fulani ona nginya hari ithui taru ngirora matini urware ogwo riu thutha ucio utorio ri karugano kambagia ona no amenye muthenya ucio twari nake no ni akororaga akorire kaundu ori mwana akorire kaundu na thuri twari na ori tukirana ai no ndaigwe ni arainaina ndathi kumuhutia ri igwa to story ngigoro maniriria maita matatu te koho no igo to story uyo rahena rugano mu arahena cia murwaru na marari nake atitacio mendaga kwirwo ti uhoro to mutumia uyu ri ni amenyira thi he muthuri kumura mwana ni akuari muthuri akoja kumura ona riria kinyire ri ni nyonire uria mundu ucio hana no ria gwathimuraga ni nguonaga tago ni amenyire whatever I'm going to hear from my husband Jesus it will discourage me more ta imagine food yarehwo mama cia hicire digiri iguru agicoka akihitukira hau mugunda digiri iguru muthuri yake muria atia ugugithie hariwe umuthi niki wathi kuri we umuthi niki na tikarugamo ka mweri kana muthenya twara taithi kana muthenya wa thabatu gutire thabatu atwathi mahoya ni muthuri uramuria uguo nake akiuga tere atia gutiri undu tiohoro Biblia githiraugaga sineno tiohoro Biblia githungukaga it's well hatiri uhoro we horera let me go Mogisa Kayo urenda gwika we mere mahorere kiamarie mere tiohoro we let me go and let no one stop you let me go tiohoro ugo muroga tiohoro reke njuke do you know why I'm telling this todo ginya ndore mari nyumba yaku ni makaruga mamugaru no torania waku na ndore mari thu ciaku no aria mari nyumba yaku Jesu Kristo ndare mukigu akoretwo nyumba kerwa mwanyu na baba wanyu maragwita hahaja akauga nie mami na baba ni aya asheke ti baba na mami ni nia haya and don't think he was sick he wasn't sick ni amenya gohoro wa uturo yu tuturaga we are surrounded by bad people
mutumia ucio kondekire due diligence nikungiagire nginya kashifa thutha ucio cia gutukana woraga mwana mwana ucio kiuma mugunda dauma handu orire neano kuu nire akua oho no ho ngeumirire ndeto matinire kenjuke hangorore wega ati nginya ndeto cia mutumia ucio guciara muthuri narenda kweyeheria oririkane niwe wanjirire te mundu ucio ni wa Ngai akiroka nyumba na kaigwa oriri we niwe wanjiririo we muthuri uyu maria makoretwo magithii na mbere nyumba eriku ni umoe mothe ni umoe na nikio muoraga nginya mwana but look at me mutumia uyu augire ti uhoro I don't want discussion. I don't want arguments about myself and about my baby. Oh, now did argument about debate. My mission. Yes. About my calling. Yes. About my investment. Yes. About my marriage. Yes. About my dowry. About my kids. It is me. Yes. Tiohoro. Chana na hiyo. Sineno hapa. Acha mambo mingi. Sineno hapa. Kai wa iguru. Tondu riri. Ni kuonekana andu a wendi muru. Ma andu a wendi muru manaruta wendi muru. Warikia kumahe details ciaku. Na nikiari wega kuregaga na details. Don't give details every other time. Don't give details every other time. Na nikio kuona muru wa Ngai oragio no muthamaki wa Yahudi akauga ni nyumo. Ni nyumo iga inyue. Ni ari na hitho yake mwene. Ekwaria uru. Nyambe cokagia uru. Ekuga atia? Ahuriro rohe ahakitwo matai. Ohetwo na matamba akihurwo yi. Akimwira atiriri, kira muhurira atiriri. Angigikorwo uguo ndauga ni mari. Wakinguthaniki. No ekoti mari, no ukinguthe. Imagine. Atwagithe ndugire muthamaki wa Yahudi akigaruka akiuga niwe wauga. We niwe woiga. In another word ndukajekire ciugo kanua. Na Jesu no wauga aria twina o haha. The teacher. Yes. Rev Mureithi. Yes. Mwagiza Kayo. Yes. Martin Janet. Yes. The Mwangis. Yes. Mwalimu Oboro. Yes. Cameraman. Yes. Niko na the other guitarist. Yes. Neo brother ciakwa na mama na sister ciakwa leu. Tondu ndure wothe ungikora ndagikeno. Mekunene. Mekora humatini na ganyota. Na Biblia uga kama murata wa mundu uri hakuhi. Gukira icanyina. Uri kuraya. I would love to urge every listener. Na mundu wothe ranjira uri guko kwa Kameme. Yes. Ati andu aria moikananagia now. Start making them before you need them. Start creating friends before you need friends. Atia? Ajia guthonda karata mbere yo mabatare. Twina andu tha ici mena kiundu takira wina kio rucio. No ndari murata ngita. No Facebook wina andu 250 matari kindu mashare gatika gutumanira mathungura na manyoni na ndogo una meithikiri. Na TikTok. Na ndogo una meithikiri na mundu gutengenetio ni mburi. Na emoji ikori sama ithogu. Acio ni andu aria ahotete gwicokaniriria. Acio nio ghost. Ghost icio ni cocokete ahotete gwicokaniriria. But when you need friends, you not get them. Riu andu aya agwete gukumenya muno ri na kwenda kumenya nitgritire ni otauga tundiru na oge karangu tuge atia ti uhoro na ndiragikwira aigwa ti uhoro oka ona tiguo ndamaka aigwa kiugo ti uhoro no giako haranda mukinyirie ndeto icio ndeto cia kinya ati kihunjio ni giaku tengera na akiahura ngari mwaki ti uhoro wabanga undu munene wagire ngirogocho ukiharagana ti uhoro ungikuihumia rikenda na riage kuma kana ti uhoro tondu wa utua ni uhoro ri ni ugukuraga wa utua ni uhoro ri ni ugukuhe depression tumandu tutu titumandu tunini koinoko gakora gutire mutu koinoko gakora gutire thitima tokeni na ndugura koinoko gakora nduru wa ngano koinoko gakora ciana itire thukuru maundu mau ngimoya ri ugutonya mirimo-ini na ni ugukua. The best thing ni kuhuthia ngoro yaku na kuga atiriri ti uhoro. Mutumia nena menya atika kiiba nyumba ne barathi iguru arorete gwetha munabii no rorio ni murume urathio muthi niki ti hindi ya gutwara karugamo ka mweri ti hindi ya thabatu no kinyothio muthi na akera murume ti uhoro akonde hatire kumura ti uhoro akeshokiria nyumba mari story mwana ahura thiko igire ithatu emukuo maae maria makoragwo mwiri maniare brain ciake ihore biu
chances cia kũriũka hatia ngĩarĩ no arenda o rĩu mwana ariũka tũtigũikara thĩ na nyaka na mũiru ati tucire tutigũikara thĩ hana nyaciara tutigũikara thĩ na nyakĩambi akana nyakĩambũri ati na kĩanyambũku ciothe ati twarĩrĩrie na neighbor na nyumba 10 na cibo tutiraikara aca tondũ nĩ njũĩ mũnabii ũrĩa wanjĩrire ũhoro wa ihu rĩrĩ harĩa arĩ nengera bunda niĩ na ndũkanjũrie ngacoka kana ndathire ti ũhoro na ndathikũ. Oh my God. No he mũndũ woigire ona wathiĩ embassy ũmere ndenda gũthiĩ Amerika njĩtĩtwo ngahunjie makwĩra ndũgũthiĩ mere ti ũhoro no ma nĩ atĩ no ngathiĩ ihinda rĩa kinya tondũ Biblia rauga atĩrĩrĩ narĩo ihinda rĩa Rakeli rĩa kinya rĩa gũciara-rĩ agĩgĩciara ihinda rĩa kinya rĩa gũciara-rĩ no gũciara na mũnyite haha ihinda rĩa kinya rĩa gũciara-rĩ akĩrĩa ngima agĩciara ihinda rĩa kinya rĩa gũciara-rĩ agĩthiĩ gũtuĩra ihinda rĩa Rakeli rĩa kinya rĩa gũciara-rĩ agĩthiĩ kũgita ihinda rĩa Rakeli rĩa kinya rĩa gũciara-rĩ agĩthiĩ maandamano Biblia rauga agĩka atĩa ona nĩ kwenda kwĩra mũndũ ũmwe mũhinyĩrĩrĩku ihinda rĩaku rĩa kinya rĩa gũciara ihinda rĩaku rĩa kinya rĩa kũriũkĩrio ogwĩka ta hamu Rakeli no gũciara hatarĩ kũmbakeini hatarĩ kwarĩrĩria na arĩa mekũria-rĩ kaciara narua atĩa katonga narua atĩa karonire mbia narua atĩa anja yao-rĩ ti ũhoro. Rango wa muraya ndani ya nyumba ti ũhoro oguo gũikara ti ũhoro wokĩra rũcinĩ ũkore Facebook nĩwe number 1 trending andĩka hau thĩ ti ũhoro andĩka hau thĩ ti ũhoro ũngĩokĩra mũtungatĩri thiĩ kore kanitha gũtirĩ mũndũ ona ũmwe maraheirwo mũceneire na marauga Mwangi Zakayo must go no itĩire oho cokanĩrĩre itĩra baba ti ũhoro it's well it's gonna be well Ketuge kwena githungu it's well it is well it's gonna be well it's gonna be well yeah ekire ũguo tu ti ũhoro nigetha we remain barere njũkire kũrũa mũthĩ nĩ ya gũ-save you we ũrathikĩrĩria we ũranyona wĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ we rute kugaga ti ũhoro bara yago yani imatini numere nona mutumia ũcio tũrathi kũgũra rũciũ tũkĩrĩkia kũgũra mandĩ oke akwĩre matini ona horo wakwa nawe nĩwathira ona ũguo ndonete mokĩte tondũ nĩ mũkĩra ona marokĩte arata ciaku ndĩratagitaga milioni 40 kumbe nĩ ndakora ona no ng'ombe cia andũ atiri ona kĩ ona niĩ ona ndikwenda ũhoro ũcio no mĩrigo yake athiĩ Martin ndagĩrĩirwo kwĩyũraga wagĩrĩirwo kũmwĩra ti ũhoro ũngĩkora gwaku kũhĩire orĩrĩ nĩ kũhĩu wĩrorere ũguo one maturubarĩ na wone gatogo kanini wega no kuga ti ũhoro oguo tu na nĩgetha ndũgatuĩke mũndũ chipu ngoro njĩrĩgĩte kuona thoni mũtumia wĩna haria aiyĩte tissue kĩoro tondũ harĩa ngoro yake tindĩkĩtwo nĩ ũhoro nĩ kũrega kuga ti ũhoro tu we wĩna haria no wĩna tissue kĩoro no kamiminda na atĩ nĩ marĩ ujuzi wa kũruta gakotoni gaka ga thĩinĩ nĩgetha acomoke nayo rĩu atĩ ĩtarĩ ũhoro ũngĩtĩkĩria ũhoro ũkũiyũre from all sides na we ũtuĩke kĩrondo kĩa mohoro you'll get to that nĩ ũkũingĩra thoni-inĩ na maũndũ-inĩ matarĩ na njĩra and let me tell you ciugo ngũkwĩra haha nditũ mũno kũingĩra kwa ngoma nĩ raithi mũno na kũingĩra kwa ngoma kwĩ njĩra ithatũ na nĩ ndera Karangũ hĩndĩ ĩmwe twarĩ nake na Chege of Willy mũcokerete andũ arĩ haha live nĩ njĩra ithatũ ũkoneka koguo andũ no makũneane kwa ngoma na Martin ndũkanariganĩrwo andũ no makũneane kwa ngoma no kinye magũkinyie kabisa and listen to me very carefully tũthikĩirie mũno ngoma maũndũ mangĩ ndoĩ nĩ kwĩrweragwo nĩ acukani makwĩgie ndoi koguo andũ no magũtindĩke gwake nginya atagũgwetereire
maundu maku ngoma ndoi na nikio Ngai yugaga no ngigakorwo we wake wariro uri kwa ngoma ni agakugira to ni oti ngoma okwarite okwaritwo ni thu ciaku ngoma akore mugeni nginya witoro mugoni ukinyire na ariru taro githe ndira ingeino kamucikore nginya mugeni ukomire githe ndarara tutigakena rucio acio iguaga marirwo uri kwa ngoma ti ngoma ukoragwo arite ni thu ciaku igagutindika kwa ngoma ikara nginya ngoma atari kuo ngoma akoraga mugeni uraire ndangigikuingata mundu no uyu na nikio raigua atiriri Alexander anianirwo ni Paul kwa ngoma nake Musa Ayubu ahoirwo rutha kwi Ngai ni ngoma uguo ni Ngai wa muneani nake Jesu niwe wetwarire werũ-inĩ the Bible says akioyo ni roho mutheru agitwarwo werũ-inĩ akagerio ni ngoma thikũ 40 Jesu tikugirwo agerirwo tikukidinapo we mwene walked to the wilderness niwe wetwarire no anyita no ngigakinya in the wilderness ogigakinya magerio-inĩ ogigakinya bara-inĩ ta icio ogigakinya handu utaramenya uria harathie no kore hari uri ni urigiceirio ni nduma na shaitani ni urecirete hakuhi rora no ikaire guoko gwaku kuorio rora mwena uyu ungi mind your right hand remind your right hand hena horo mwena uyu ungi tondu ndore matoranaga kwa ngoma makoma kurigiceirie no maikare mwena uyu no uyu kana mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki 1:21 he muthuri tũgwo na bothi wa Jezreeli etio mugunda wake ni Ahabu arega naguo mutumia wa Ahabu wetagwo Jezebeli andĩkĩire athuri itura marua akimera oyai mundu uyu gwitwo na bothi na muthondeke mucemanio wa kuhinga itura-inĩ na akinya mumuige haria hatugiru mucoke mwethe athuri eri ahenania muno andu mahakitwo maguta ni shaitani athuri eri ahenania muno aiganĩrĩri genyo uo tihende mapia marute uira mbere ya athuri othe itura na mauge atiriri na bothi urumĩte Ngai na karuma muthamaki na marute uira ucio biũ na makinyererie na mumatua maria mũrĩtua rĩ nĩ na bothi ahũrwo na mahiga nginya akue ta imagine andũ nginya matakũĩ piũ makaheo instructions thiai mũtuĩke aira na muge biũ mũrarĩho nginya kĩrumana mũrarĩho kĩruma mũthamaki mũrarĩho kĩruma Ngai na matimu na mutimu ona matire mamuona. My goodness, that is the life we are living in. No kinyerirwo ni kwaga gukua maundu na andu uge atiriri ti uhoro ni mwathokeirie kanitha no ti uhoro ni mwathokeirie ministry no ti uhoro ni urathokeirie uhiki ndirabangaga no ti uhoro na weruta wa guikia moko ri Ngai wa kuhonania haha mbere tondu munabii mwene onabii handu etereire ndumiriri kana ni gakuire na surely riria arikuruka kana no kareriuka koguo tiga kuhe ndeto ciaku the wrong people the wrong people will mislead you taru ngorie ri twire mugunda wa Edeni no aheanire ndeto cia itunda ni mutumia ti shaitani mutumia no ukuheana ndeto mwagiza kayo maundu mangi ngoma ndoi wa mbere ndimwira utuko umuthi karangwa akigua hata mugeni witu wakujitokelezea akujitokelezea wewe mwenyewe let me tell you twire maundu maingi ngoma ndoi tondu ngoma ti omniscient. The Bible says, the English says, theory says, even apologetic says, devil is not omniscient. Omniscient ni kuga ndangimenya maundu mothe igacokeka kwa ti omnipresent oguo ni kuga ndakoragwo handu ho oguo ngoma ni getha ke undu githurai haha ni aranidi go travel ikinya ngea kama thiri athie kinya ho tukuka na gatuthi kana akiumbuke eke akwenda gwika undu ruiru no nginyoe ngari cia thika ngoma no nginya travel either tume agent ye githurai kana we mwene agi travel ngoma ndagi kama undu America na guku at the same time no akorirwo na andu mareka kana we travel na nikionaga mauruti maingi to ringi ni munogu ringi ukiumire thabari ringi makoka kiundu China ni arani ena jet lag ni munogu
Ikiri ekagari tonde hota kuhinyia ciothe cia Liverpool cia Bruce Springs cia Thika Road ni ari andu mamwira my agent mamukinyagiria muceneneko okay magakimwira uyu ahana na nikeherirwo ndito cia Ayubu na nikiathire mugunda wa Edeni akigeithia mutumia madamu kwa jeje ya rugiri mami wi mwega na ko gatumia ri gatio ikuga tio horo kareta burukia kimuhe horo ni kwega muthuri thai ni wewe thai gikuyu ni wewe wagenaniria kunene na kiara mwira atiriri na kae ni muriaga wega no igwa ndetoga ciatia matunda maya mothe mehokeirwo andu eri maya mothe na kani muriaga wega mutumia agikio cabi akiuga ha kaoe ni mothe akiuga tondu ti mothe he maria mariagwo njoka ke njigwe icio agecoka komage ogoka edi akikungura rugiri uguo ni mugunda aratonya akiaga rugiri no amwe entertain mutumia edi andu aitu mwirutege ikuga ti horo tio tumuriaga mothe tio horo ogama hau bishop tiga muceneneko tio horo abonye tumai baba itu onogo wajira tio horo he muini ware boini tatiriri Ngai baba ndeithagia kumenya ratakwa ndeithagia kumenya ria mana nderira acio meumba nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia ningwendete tio horo ndugethe hara githina giaku kiareirwo ni mwene kiande kiria waririire muno kigirikaga amenya onjokwe kwanika tioro kai ate mutumia ni atiga muthuri ni wocio tio horo muira wa njoke ndigera kumenya kana uma muthuri wakwa kesi baadaye ohoro baadaye Ora ino turacokereria na he andu ingi me mitambo-ini bishop aba he mundu wanjira ciugo igiri kana ithatũ tanathie breaki oya microphone yo ringi tondu no wega ukimicokie mundu gwitwo Keva Kinyozi kuma kuri Naivasha ni akenio muno niwe ne gatuthie breaki na mundu gwitwo Bishop Jane ni akenio muno niwe na raiga atiriri atanathie breaki heana namba ya thimu ni tondu kwi mundu enda gugutumira message no kwi mundu roiga ti uhoro Bishop Jane okwenda gutigia kirumi ndukamutaiga ni ndu kumutia kingoriri kirumi amo muhe namba ya thimu tondu no ikie tumai tondu na wathina muno thaici ti uhoro no akuhe tumai 0700 65 95 52 micokera rigi kahora cokera rigi reke njokere yo ringi ndui no turagikura reke director ndagika mwe no ti uhoro director ona twakura ri ti uhoro twari okuo ati ni 0700 65 95 54 no mege kahora 0700 65 95 54 yeah ona Bishop Manase ndamuona urokikorwa na nyita riu renda sign language good aya ti uhoro orero hau haya tobe turi he biro haha guku gwa Kameme TV muthiki wa ruri tobe turi he biro nini na guku ne gwa Kameme TV muthiki wa ruri muthe twina Bishop Dr Bishop JJ muthuri twendete aratu ciugo cia hinya muno na ndirona ni andu ni aingi muno matwiroreire na matirakoma nginya tabarire eno iririkia wow tukaba kuruthie itha twaba turihe biro ciganona tucokererie tondu guku ni gwa Kameme TV muthigi wa no karangu ni atucerera na ti uhoro no tukumenya niki aturehera Kameme TV. We know the drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti.
Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Wow, Kameme TV muthegi wa ruriri ni ithaa riega muno. Ithaa riri ndiramukira message nyingi muno nginya Martin Waro material emitambo-ini muno na agakenio ni Dr. Asanteni sana. Message ya ingiambiria guthoma ni nyingi muno, ona mutungatiri witago Apostle Samuel wa kuma kuria Tasia agakijira ndi mukenu muno. Naomi wakijira ngeithie mundu gwitwo mushiri wa kuma kuria Dubai na wakijira makotuni sana na mathikiriria ndungata ya Ngai na message ni nyingi no ni kuga ati ogwo message cie nyingi ogwo eroreri mari aingi ogwo niguo ngoro cito cie ngenu na ni kuga he kindu muraigua kiramuteithia na ithu tutikwaria muno kiria tugwika ni kumunengereria uhoro ucio. Ni tuma na muhotani wa ithaa riu riarikia kuruga na muhotani na tugwethanaga nake no PB number ya 919155. Muhotani wa tugwethanaga nake ni muhotani wa PB number ya 919155 account yuma kei aria amenyithio ni arikia kwamukira mbeca ciringi 300 karigo no ithaa riri ngirikiinikirira rina mbeca baribari 300 na bonus ya andu 20 o mundu 20 kamenyithio muhotani witu wa keri aretwo David Chege. David Chege niwe muhotani witu wa ciringi 300. David Chege niwe muhotani witu wa ciringi 300 na hatikiri undu ungi aekorera ini ndukinjikirie na haha David Chege nigetha kigeithie fans maki. David David Chege niguo. Hello Kameme. Yes. We mwega my brother. Ni kwega biũ. We mwena ũrĩkũ? Ni mwana wa Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Kuma thaa 4 nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ ndathaka. Maita maigana? Maita merĩ. Gwĩ PB number ĩrĩkũ? 91. 91. 55. Rĩu uga igana rĩmwe. Igana rĩmwe. Merĩ. Matatũ. We nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ wa 300 mau. Nĩ ũranyona? Wa kerĩ ndakuona. Asante sana. Bicho nĩtwakũnengera na ngoro theru. Thengiũ. No thiĩ na mbere na kũrora Kameme TV. Kameme TV tũre.
Asante. Rĩu ngũmenyithia atĩ ona ithaa rĩrĩ rĩa ithaa rĩrĩ kinya thaa mũgwanja ndĩna mbeca baribari ciringi 300 no kũgeria munya kwĩ PB number ya 919155 akauti ndũkĩandĩke K ũtũme maita maingĩ maũndũ makorwo marĩ wega. Thengio Jerry wa Uji gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Thank you very much. Unajira leo hakuna kulala na wĩre mũgathe athi na mbere ndakagwa. Rĩu ndikiũĩ kana my director na producer harĩa mũrĩ mũtikageria gũkĩndengeria rũciũ mũmenye nĩ ndĩ na ũthoni na mũndũ wĩ na ũthoni na arĩ o haha na ndaramaka rĩ rĩu inyuĩ nĩrĩo mũkũmaka. Haya, asante sana. Asanti. No wega kũmenyithia atĩ we ũngĩenda gũthiĩ bũrũri wĩtagwo Canada kana UK kana mabũrũri matiganĩte, hena kambuni ĩtagwo World Start. Andũ maragũtwara mabũrũri matiganĩte. Kĩrĩa ũrabatara no gũka kũrĩ o wananĩrie nao. Akorwo ndũrĩ na passport ona visa ona meragwethera indo icio ciothe. Na oho mena mĩeke ya mawĩra ona mĩeke ya gĩthomo. Ũndũ ũrĩa ũrabatara no kwaranĩria nao World Start ũmenye maingĩ megiĩ kambuni ĩno. Angĩkorwo hihi nĩ wendaga gũthiĩ mabũrũri matiganĩte no ti mabũrũri ma ngabu, ti mabũrũri marĩa tũiguaga Dubai kana ko ni mabũrũri marĩa wĩiguaga mabũrũri marĩa ma athũngũ arĩa wĩiguaga nĩ dora. Ararĩ na World Start kwĩ namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũmere no wende kwĩgĩra sorry kana no wende gũthiĩ wĩra kũrĩa guothe ũngĩenda kana wĩkinye wabici ciao. Namba yao nĩ ĩno nĩ 0702 236949 kana namba ĩngĩ nĩ 0769087878. Ararĩ na World Start kwĩ namba ya 0702 236949 kana namba ĩngĩ ya 0769087878. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũiga kwĩra atĩ maũndũ magĩrĩte nĩ tondũ ndĩrona message ci nyingĩ mũno na wathi na mbere na kũndũmĩra ngaigua wega mũno. Mũndũ wĩtwo Pastor John Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ mega gĩcoki gwa kuma kũrĩa US kũrĩa America ũrakĩnja tũkotuni sana gũkũ America tũrerorera mũthikabu no mwĩre athii oro ũguo na nĩ aratũkenia mũno. Haroni thank you mũno Redia Modia asante sana. Pastor Virginia wa kuma kuna ruga wakĩnjĩra leo Martin kumewaka moto asante sana Ngai kena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kwamũkĩra message nyingĩ ũguo. Rĩu gawe kũmenyithio nani Martin wa Janet nĩ ngwĩrire wathi thimũ-inĩ yaku we hau ũguo. Ithaa rĩnarĩo nĩ ithaa rĩa kerĩ twakũmbũra o mũndũ 1,000 andũ 20 ona ithaa rĩrĩ ndũkĩgeria mũnyaka ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega njainĩ ciaku ngũka na ũgocie nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona ũrĩ wega ũmenye nĩ ngenete kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega rĩu ndĩ na ciringi 1,000 andũ 20 mũndũ wothe ũgwĩkĩra rũgambi rũrũ anjikĩria message kwĩ namba ya 0723328846 rwa thĩinĩ wa thimũ yaku kahinya *811*332# *811*332# nake mwerekera wakwa gakwonereria message yo kanjikĩria kwĩ namba ĩyo ya 0723328846 ũgeterera credit ya ciringi 1,000 andũ 20 mwerekera wakwa Kaine cia kumbũka na ũwoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona rĩ wega ũmenye nĩ ngenete kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya *811* 332#. Origi oya thimũ yaku hinya *811*332# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku kwaria manĩtũ twaranĩte wega kwaria manĩtũ twaranĩte wega. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme na ngona andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ Pius Pianes tunajia tunangoja mtumizi aendelee na twĩtĩkĩrio atũhe ũhoro nginya harĩa agĩkwĩrire Martin wa Janet. Haya niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ gũkiuga oro ũguo no tũkĩhunjio oro ũguo pirika o rĩrĩ raiga atĩrĩrĩ ti ũhoro o rĩrĩ agweta mũkũrinũ witũ karako wa mũraya ũhoro arĩkia kumĩra twariguo ĩkarĩ atĩa no tugire atĩrĩrĩ ti ũhoro na ithuĩ to nĩ agĩtũcerera nĩ mũndũ gwĩtwo mbũrũ wa base tũrorere microphone ĩyo ya ti ũhoro rĩ tũkĩmenye na maũndũ ũrĩa mahana yes
na toni agitucerera no yega gutugeithia na muthenya wa Sunday ni mukoretwo mugithikiriria Kameme TV Kameme FM andu othe mako makirurungana kuria Ruiru Stadium ni tondu wa muini witagwo Karangu wa Muraya Thanksgiving na ni agioka no yega gitugeithia ndagika igiri ithatu tuingire he Dr. Bishop JJ. Karibu sana. Asante sana Bwana Karangu Muraya. Wewe atia? Kwanza my brother. Ndi mwega muno muno. Na we simati. Tiga. Agikorwo hano we. Ni muthenya wa Sunday. Tioro. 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 Sana. Jamani ni kiraria kirekagia. Eria tu neyo kumaka. Karibu sana. Asante sana. Na nigucokeria Ngai ngatho muno. Amen. Muciĩ wa ndugu nduhitũkagwo. Yes. Nima kuria gwa Kameme FM. Na ndauga nani nĩ ngugerera haha. Rĩrĩa ndaigua Bishop auga ti ũhoro. Yes. Rĩu ndamenya nĩ ararĩria. Good. Ndauga nĩ ngugerera mwiroreri wa Kameme TV na ndimwendete muno njitagwo Karangu wa Muraya na guku guku no ahandire kigongona kia Ngai kiria gituraga guku muthenya wa Friday na muthenya wa Sunday kuria Ngai witu ambararagerio to ni Ngai witu na ni Ngai mwega na ni atwikeire maundu manene muno na ni ndoiga guku ni kugerera thank you nigetha njire mwiroreri wa Kameme TV ati muthenya wa Sunday twina igongona inene muno haria Ruiru Stadium kwambiriria thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaini na igongona riu ritiri na undu ungi tiga gukwira mwathani ni wega ni atwaranite na ithuĩ wega ni tukwenda kumucokeria ngatho tondu wa haria aturutite tumwire ni wega ni tondu wa haria tukinyitie na tumwihokere haria aratutwara tondu ni Ngai mwega Ruiru tutaririe ni ha nigetha mundu wi Kiambu mundu wi Ruiru town ona Miriam wa Muthungu ndirona akiuga ti uhoro mundu gwitwo Martin wa Romatira akiuga ti uhoro acio othe matikiri mitambo-ini na gwiciria no amwe aria magakorwo magikunyitirira muthenya wa Sunday ni kwenda kunyita andu othe ugeni na ndimere karibuni sana aria othe makenagio ni ithuĩ aria makenagio ni utungata uria Ngai akirite thiini witu muthenya wa Sunday ni magoka twire mwathani ni wega na moke matu support na hinya uria Ngai witu amahete nigetha tuhote gutungata Ngai wega twina hinya muingi gukira uria turamutungataga mbere ni igongona ria kiririo hariririe mundu wa Ngai igongona riria hariririe muthenya wa Sunday hari maundu maingi muno Ngai atuhotithĩtie gwika na mwahotwo ni Jehova mugoce undu wa mbere ni kigoco kinene gya kwira mwathani ni wega hari andu aingi muno mateithĩkĩire platform iria Ngai atuhete na turona ni wega tuke moke matuike uira wa ati Ngai ni ekaga hari andu aingi muno tuhotete gutwara mabũrũri ma nanja hari aingi tuhotete gutwara bũrũri wa India ndiraumire India last week ndwarite mutungatĩri ugwitwo Apostle John Paul turakuonaga kienda gukumia mwathani muno maundu macio ekite tutinge magocera nyumba-ini thiini twihingirite no tuthire ing'ang'a-ini twire andu ukai muone Ngai witu uriekaga ati Ngai witu ni atumaga ni acenjagia rugano rwa mundu tugathie na mundu auma murwaru muno muthenya uyu ungi tukamuona muhonu akiumiriria andu gutiri undu ungi tungika tiga twetirie andu a Ngai tuke ing'ang'a-ini tumere ukai muone uria mwathani witu ekaga nigetha ona andu aria makoragwo na nganja na Ngai witu mamumenye wega tondu kiugaga aria moine na Ngai wao wega ni marikaga maundu no shamba nigu shamba uria twinaguo ti wa guthie tukihuraga andu ti wa guthie tukihuraga githuri ni wa kumira ing'ang'a-ini twitane turugamite handu haraya iguru twire andu kai muone uria Ngai witu ekaga nigetha tuinore boro wa kurumo rugaga ati wahotanirwo mbara ni tha na hinya wake no tha mahe namba ya thimu nigetha mundu kenda guka igongona riaku na oguo roiga go support kuri mundu ngiuga igongona riu ni inene ni ngwenda gukantene na Karangu wa Muraya namba yaku na muthenya wa Sunday ni tumerite ona mundu ungikorwo na wheelchair ni arehe mundu ungikorwo na diaper cia andu agima tondu ni turamenya andu ni marathinika muno ni aturehere haria Ruiru Stadium na namba yakwa ya thimu ni 0728 238 170 mecokere kahora haria 0728 238 170 0728 238
170. Wow, thank you etago bwana Karango wa Muraya. Asante sana ndio gutucerera. Tusemani muthenya wa Sunday. Leona ainine iki muno magoka na mitambo-ini ona gacokia ngatho ate shimiwa ni aingi aria magakorwo igongona-ini riu ona aini matiganite mithemba mingi. Ona andu othe aroirwo makaihura hau tondu wa gukwenda. Asante sana. Renda twambe tugutha ikaro hau. Ikaro hau ni njui ni uthunguthaga wega. Tito nawe kuhiriria haha. Kaire tukuhiriria ihaha. Tuine tuliboro rumwega garangu nake akorwo hau ekiremu atheki uria athekaga wega rubo rugaga ati wahotanirwo bara ni tha na hinya wake nigetha tuingirie Dr. Bishop JJ Gitahi athi na mbere na uhoro uria gutuheaga twende
Karango Muraya. Karango Muraya, asante sana nä gå tå cerera ndagä icio. Tengio må no. Twacokia ngatho. Na rä u nä gwakä a. Ona må thikabu tå må tä e. Muthenya uria nä tondå wa gå kwega mweke. Muthenya uria tå rathiä haha matangi itaugä te å guo atä rå cio ndå karara wä thirä rå cio tå tigagwä ta å må thä tå tigå gwä ta matini rä ngä tå korwo tå rä hä te tå rä gwä taga må racio mwe å tatä ra na kårinå nä maigaga karä ko nĩguo na kårinå nä marä haga thirä nĩguo atä å må thä tå raroka harä a rå irå matangi nĩguo ma må ndå å yå niä nä ngå rä te må kwa ma tondå mbå ri nä we å gå rä te atä å ndå å ngä ndä twä na bicobu tå må hå rithie tå thiä tå kere mwathani nä wega tondå nä atå mire gå ciarwo må tumia na agä tä kä ra kå hikä ra må kå rinå witå rä u na ithuä no nginya tå cokie guoko ona gä gä tumunywo mwana nä gä ikagä rio må atä å ndå å ngä tånane må thenya wa Sunday kå rä a Ruiru Stadium. Wow, thank you gå kå nä Kameme TV må thä wa rå rä. Thank you na ngona andå aingä må no marenda må thikabu Dr. Bishop JJ aendelee na ile message na hatirä å ndå å ngä no gå tå gå thina no gå tå gwä ka nä tondå ngwä rire gå kå nä mwago o ta å cio waigua na tå kahe Bishop break hanini akanyua tå maä nake agacokeria na mayå rä u agatå tereba nginya harä a Ngai witå ekå må teithia na ndå kariganä rwo ciringi 300 nä baby number ya 919155 baby number nä 919155 account nä K ni nani Martin wa Janet weterere ndagika icio tigarite icio tå gå tå kä rä kä rä ria 300 na bonus ya må ndå wothe andå 20 o må ndå 20 Kameme TV må thä wa rå rä messages ingäambä rä ria gå thoma tå tingä thiä na mbere nä kå ingä ha na ngacokia ngatho kå rä a nenda-inä kwä na andå ngiri maratwä rorera ona 50 Ngai tå marathima na meke maå ndå mega ona makirathimo. Dr. Bishop JJ Gitahi ti uhoro message yumate ti uhoro ina riu Karangu erehewe mwene na tutakimwirigireire no nake ona guka ri ti uhoro o kuria imari ti uhoro aigua kiugo ti uhoro ate uma kwanga ki ikumuria aca ndugacoke kuhe mundu details we wa mundu akuri mwire ti uhoro na tani nä ngå reka kamenyaga niä ndä wa CS ndwendaga kå gå thå kä rwo ndiendaga kå gå kä rwo no gå thå kä rwo na kå ria ciå ria nyingä ndigå kå ria nä kä ona ndä rathiä gå twara kahora må ndå wa CS ndendaga kå gå thå kä rwo tondå no tå rä tiga kå gå thå kä re ona rä rä a å gå kaga no harä a ndiganä irwo andå manjiria ndå kagå thå kä re må thikabu nä å kå ririkana nä akå rire we no wa CS ona Bishop Jini nä nyihia må no nauga atä nä agå thondeka maå ndå ne mä tambo-inä må tumä cio ndaitherå ati ndikambe gutiga Kenya mukiru gwetete ndukare ndina andu aingi muno ha mangenda tutambure presence yao a priest hudia Kinezaweria na angi no ni ngwenda kwamba gutindika point ile nyuma nayo ne tutanamba guthie break na Karangu wa Muraya na ni thengi no akamwekea very good ka break kau makega for me thengi no akamwekea gukora ndakwira ati shaitani ndakui ndeto nyingi ni gutoro itwaragwo shaitani ndakui yes and I would love to put it across very openly muthenya uria mwathani abatarire kunyitwo ni ahunjitie miaka 3 na gutire handu atathiururukite street-ini cocoroi-ini kana iwanja-ini stadium take tugathi gongona ria Karangu ni athirurukite no muthenya uria wakinyire waka wa kwambo ya involvire guthi kuria arutwo yani makihuthira mundu wa nanja magore murutwo umwe wetagwo Judas nigetha akamonia no magore murutwo umwe wa Jesu nigetha akamonia Jesu no kai tondu still they didn't know him ginya rira makinyire hare mare mamunyitire maroga moguo makiurania atiriri ni uyu muraihu akirwaca ucio ni endelea ni uyu mutungu ucio ni mathayo ni uyu wina kihara ucio ni ruka shuniruka tondu matimui matiramumenya kai ni aya mahana ta mahana inake ucio ni na Johana ni aria Zabedayo matakimui kinya magikinya ndi makiuria atiriri kariu akimwira atiriri Judas akimera atiriri riu numirirai na maitho uria ndirigeithia munye niwe muroithe witu Karangu ni kuneanwo andu maneanagwo no neanagwo murata. Now, and I wanted you to get it very well. Maheru jeti na Jesu miaka 3. Athiaga hekaro-ini agetibu kuri Isaya agathoma.
athiaga kondo akamathondekera ndibei, athiaga werũ-inĩ agathondeka mĩgate na ciũngũyũ, no mũthenya wa kũmũraga matiamũmenyaga. Moranirie nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Nginya Judas akĩmera, I'll show you ũrĩa ngũmũmunya nĩwe. Ona inyuĩ mũthikĩrĩrie hamwe na arĩa angĩ arĩa maranyonera me kũraihu, ngoma ndoĩ gwaku na ndanakwĩra kaingĩ, either arehetwo nĩ mũkaguo, kana nĩ mũthuriguo, kana nĩ ciana, kana nĩ neighbor. Gwaku ndoĩ. Kai. No mwe kũu gwacu gwaingĩririe ngoma kũu. And that is it. Yes. Ona Ngai kwĩ maũndũ atamenyaga. Ũngĩthoma rĩrĩa aumire kwa Ibrahimu na agĩthĩnjĩrwo gategwa na agĩtiga ratha atĩ Sara ihinda ta rĩrĩ nĩakagĩa mwana. Akiumagario nĩ Ibrahimu amwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũikũrũka gũkũ kĩanda Jeriko. Amu nĩ nginyĩirwo nĩ ndeto nyingĩ ciakuo. Thiĩ ngakĩmenya kana nĩguo. Atendera gũikũrũka nga confirm. Kana ũguo ndĩraigua rĩ. Nĩguo. Atĩ nakorwo tiguo rĩ. Kĩmenye. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Mbothi mwana wa Ngai na wa ngoma, andũ arĩa matwaraga ndeto no arĩa tũtindaga nao. Na ndakorwo na Bothi wa Nazareth na Bothi wa tunyirwo mũgũnda. Jezebeli amutunyire. Ya atunyo nĩ Ahabu na Jezebeli. Etagwo na Bothi wa Gileadi. Gileadi. Atunywo andĩka marũa wĩre athuri maumĩre athuri erĩ mekũhota kũmũhenania kũmũhaka gĩko. We have people who are busy gũcokanĩrĩria mĩcemanio ya kũhaka gĩko. Ndĩramakire mũno hĩndĩ ĩmwe gũkũ kĩwanja gĩkĩ gitũ tũkoragwo, mũndũ agakorwo na ngurubu ta ĩyo ĩna karango mwena ũyũ nĩ ĩrĩa aretanĩra. Some of his friends nao magathi magathondeka ĩngĩ equivalent to or similar ya kuhura. Na magathoma matini nĩ ngirigiri magoka muno ũyũ. Ngire nĩ ciake kũu. No cio eta kũmũnyenya. Gucie mwe. Ngire nĩ ciake. Ona nĩ tũkĩrĩte. Aiye. Andũ nĩo marutaga mawĩra maya. Wamũhe nyingĩ ũguo ciake. Andũ nĩo machallengeaga kĩrĩa wĩ nakĩo. You are okay. Ona gũkorwo na mũtumia hana ũrĩa ũhana na twana tũhana ũrĩa twa. Ndũ titũ tũbĩtũ tũrĩa thaka. Kwa mũtumia ũngĩteithia mwana akũnengero hahũke. Na rutie thĩna hau. Nĩ ũrĩa kana kau kahana. No arĩgĩka atĩa? Hana hoturuga ti ũhoro. If the situation is like that, ti ũhoro. Na ndũkareke mũndũ no mwakũhinyĩrĩrie thĩ. Agũtindĩkĩrĩrie thĩ. Tondũ kuma kĩambĩrĩria Shaitani atũrĩte ageretie kũrũa. Ũndũ igana ũkũra mũno tondũ ikwenda gũikara gũkũ mũno ũmũthĩ. Watch who. Rora mũno no ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩa gwaku. Guoko-inĩ kwa ũrĩa gwaku. Tondũ Biblia nĩ ĩcokete wega kauga. Nĩgetha ũkĩaria ũkaroraga na kanua gaku nĩ tũrenda kuga. Ndagakorwo ũrĩa ũikaire in your right hand. Hena ndũmĩrĩrie nayo yaku. Ndĩrarira ndũkanitha nĩ Ngai ũtũtũragia. If you don't expose yourself, you are safe. Na mũjiguaga mũno. If you don't expose yourself, you are safe. You are safe. Waga kweneana, you are safe. You're safe. Ohoro wa gũkua, let me tell you, inyuĩ tũrũngire inyuĩ haha. Ithuothe haha tũrĩ. Ndũrabatara kũragwo nĩ matharaita marĩa menja haha. Aca gũkũ tũrĩ gwiki kuo konyene nĩ tharaita. Ya gũtũra. Ĩno nyũmba ĩno tũrĩ sa weapon ĩno. No iharũrũke na tũkarĩkia kũrutwo haha mandi. Nĩ thigari cia Isiraeli. Ciĩna ngui. Kai, ema. Rĩrĩ nĩ tharaita. Rĩrĩ. Rĩrĩa waingĩra ngari yaku ũkamenya wĩ itharaita-inĩ rĩrĩa rĩũraganaga. Ũkamenyaga nĩ Ngai rũmbũra tugaga atĩ we nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathaka mwe. Na nĩkĩo ndakũra wĩrute kugaga ti ũhoro. Nĩkĩ gĩathũka nĩ kambuni yagwa ti ũhoro. Tondũ Ngai cia mbere na nĩngũrĩte matini kinya tũkũre tũrĩ nawe mbere. Ngai nĩahingangĩte mawĩra maingĩ na mageka. Na agakorwo arĩ o Ngai. Na agatiga arĩ o Ngai. Anyita kabiacara gake invest mũgũnda wa Eden ya invest aiyũria matunda biriganya matomoko sweet banana watermelon sweet melon ahanda oyanita mkulima shupavu acoka arehe mutumia na muthuri igakuo thutha ndagĩka 30 marĩ nginya rĩrĩa ikananie. Okay, mũrakarua hinga kawĩra kau auga ndigũkenda nĩ kahara na thioya wa maraika na hiũ amra mũikare mũrango-inĩ ili moici tikanacoka rĩngĩ na wakirudi kata kau kabiacara kagwatha gagĩthira ka investment we ka mbegũ cia matunda na menya imwe nginya ihandagwo tuta icoke ithamio kawĩra kamze gagĩthira ũguo akiuga
ti ohoro aikara cokanĩrĩria andũ. Biblia ikauga rĩrĩa andũ manjirie kũgoca Ngai, Adamu akĩgĩa rũciaro rũka rũciaranĩtwo nginya rwakinyĩrĩra Ibrahimu, manyitana na mũrũ wa tatawe ũgwĩtwo Ruto. Roti iko ukihingizania wagikigweta ritwa ringi gituma ningi ndwire twa riu na githwari ritagwo Ruto. Ni kura ngiguite ringi githwari ni Ruto. Ni Ruto, not the same. Ni the same. Ni amwe. Ruto le. Yes. Mahingicana na mburi na mamawe muno. Ibrahimu akinya handu amwira atiriri, sisi ni madugu. Sure. Mbona tupigane? Wewe Ruto chukua za kwako na mimi nichukue za kwangu. Mundu othe akanithirie kuria kwenda. Ibrahimu akirora arugamite uguo. Ta imagine mwana utari tha na ramwita anko. Kienda giothe kire kiari green. Kuria kwari ithima. Kuria kwari ituamba. Ta imagine Roti aratiro go na mukwanjo. Akiorota kienda kiu giothe kiuga kore na kuo gwakwa. Kinya Ibrahimu erora akirigwo Ngai kai tatigirwo ha. Arona mundu ucio kana kandu matari tha. Oya haria hothe hega. Andiga higa iguru akiuga ti ohoro. Ona weruta kugaga ti ohoro. Otigo tira tukugucanira nawe ate thikati eno roici. Waigua no thikati oya ti ohoro. Iragethire kana rio ni ng'ombe. Niki turorania turaga ona gutakire ndumeru magakeri ti ohoro. Ibrahimu akiuga ti ohoro, akiambatia polisi yake kirima iguru. Kumbe mahiga iguru rung'uri-ini nikuo tukanire na Ngai nginya akimwita wene we Ngai my provider. Ndurabatara copyright ro town center, ndurabatara complex on the top of the mountain. Ona mukuru-ini thiini eri Ngai no kuri ohotani kire kuo. Yo ithundo Pentecostal ni tuli kiundu gia gwitikia na kwambata kirima. Tindaba kwambata kirima hanini. Ora mundu makwa mahana ndikirima-ini ndikirima-ini. Remo ikurukaga ai. Ikurukaga na haha. Ona go ikuruka ni kuri hotani. Hinya uma kirima iguru to kirima hinya. To kwambata. To hinya nduma go kirima-ini. Let me tell you something. Mundu gwitwo Ahabu orageirwo werũ-ini wa Megiddo. No Goliath orageirwo kianda-ini kia Ela. Goliath orageirwo kirima iguru. Orageirwo mukuru wa Ela. Nanyita Joshua arogamirie riũa mukuru-ini. Nanyita victory is there even in the valley. Koguo tie kugate Ngai agoka kukurathima rĩrĩa ũraigua wĩ igũrũ. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ndĩ thĩ. Ngai noke. Oh my. Nĩ aikũrũkaga mĩkuru. Nĩ Ngai wa kũrĩa kwarie na nĩ Ngai wa mĩkuru-ini. Nĩ kũigua Biblia ĩkĩgoca ihũa rĩa Sharoni atĩ nĩ rĩa gĩtuamba na nĩ Ngai tuamba-inĩ kũrĩa kĩanda. Nikio kwĩra Joshua arũgamia riũa mĩkuru-ini. Goliath orageirwo kĩanda-inĩ kĩa Ela. Jamba icio nyingĩ ireketio cianda-inĩ. There is victory even down the valley. Theo tinde inyuothe mũtengeranĩirie irĩma-inĩ nĩkĩo mũrathirĩra cakawa. Kĩrĩma. Nĩ kũhatĩkana irĩma igũrũ na ngurunga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Martin. Twĩre baba. Ti ohoro. Ti ohoro ma. Ti ohoro. Ibrahimu agĩtĩkĩra ti ohoro. Ti ohoro. Agĩtũngana na Ngai kĩrĩma igũrũ na agĩtuĩka baba. Andũ arĩa ũthiraga nao na magũthiũrũrũkĩirie nĩ wega kũmenya mũkinyanagia hanao, tondũ nginya aya agwĩtwo makaruta ũira wa maheni matiagĩte chembe cha ukweli chako wanajua ndio waweze kujenga mijengo yao juu ya hiyo. Atĩrĩrĩ ibuku rĩtagwo rĩrĩ Thaburi. Thaburi 109 verse number 6. Wow. Thina mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa ruriri tugithoma Thaburi 109 number 6. Utengere muno Reverend Masaha iko kwangu. Yes. Haya. Uria wikite oguo ri. Zaburi 109 verse number 6. Thaburi 109 verse number 6. Uria wikite oguo ri. Muigire mundu mwaganu iguru riake. Mwena wake wa urio ni kurugame wa kumuthitanga. Tathikiriria. Twire. Orogamete oguo. Andu magathi mucemani makuga mundu ucio ni aigirwo mundu mwaganu mbere yake. Iguru riake. Kana na koguo gwake kwa urio ni kurugamage wa kumuthitanga. Ni harugame
mundu wa kumuthitanga. Do you know why guoko kuorio? Guoko kwa urio means authority. Means defense. Ndoragwo ni Sir James tondu thutha amenya maro mingi muno onire athia kerute ngudi. Wa gukimya warika. Niguo. Niguo njirire guoko guku ri. Guku nikuo gwa kuigitira, no guku nikuo defense, nikuo attack. Nikuo wira. Nikuo wira. Riu kikaigwa mundu erwa arugame on your right hand. Ucio. Oka gukumania. Na nikerero uige mundu guoko gwake kwa urio. Kumuthitanga. Nigetha muthitange. Akordo kuthira principle ya mutumia uria ti uhoro. Omenya already aguthitangi married na positioned. When we oga shokio na ugona. Na when we okamumania we guoko gwake kwa urio. Na nikyo kinyarira tureka mohiki karango amuraya. Tutire twatikiria mohiki mwena worio. Tondu mundu wothe oka mwena worio ni authority. Okay. Na nikyo kinya ngoro ya mundu ndiri mwena worio. Tondu no yoke kuhingice muno eri urio. Ndugu control. Ndugu control. Ndugu control. Atena mweke mtu mkorofi mkono wake wa kume. Nigetha kiatia. Acirithio ri. Nio imageho atuitwo mwihia. Kia gucirithio ni mundu uyu. Maigirira wa maeni kai. Ino ni yakwa kweli. Microphone ino ngigire muno uyu. Tondu ikaire goko gwakwa kwa. Mukajigira ha. Ndeke twa kuigira ha. Mukoro moko kwa. Nikirikaniro kimwe no. Nikirikaniro. Tini nikirikaniro. Ate arikia gucirithio. Acirithio ri. Nio imageho atuitwo mwihia. Nio imageho atuitwo mwihia. Na ni mehia maguthondekerwo mwakiza kayo. Kai. Ni mehia makwenda ni mundu kwendete riri uke mwarie mwana oragirwo niki we wauga ti uhoro ma riria riothe ukarugama na ground yaku ni ukagia na ritwo ni mwitei ni ehotire ena bia ndonaga andu tari andu riu ni tumwethere scandal na tugwetha andu eri omwarugame guko kwario nigetha mutindike omwakoro iguru riake muhinyiririe na kiro guko kwario amoime hinya na akiuma hauri aume emwihia nikyo twina andu aingi aitu mathiite ruraya ru uranirira haha njira ya gutwarana makashokithio ni angi tondu riri mwari agithunguri ingine mwagethiite tene mugagikinya Kanani mwakena miaragano ku mugagikinya Daras ni mukinyire ciana cia mutheni mwatigite neiba nacio Ngai ni ahingurira njira cikamuma thutha mugatungana street ni ukoria hai weno muraya kana inyo mwana mugoka guku atia uragerire ku toto ni tumwangi historia kai turagerire ku uragerire we hapo teto ikajio ni tumatueria imokite nao na mokite na njira riku na makiuma hahari makoro matuitwo ehia ni andu aingi muno matuitwo ehia for nothing kaima no kaigiriro maundu ni magathondekwo tailor-made for nothing nikigwa Biblia kiuga mtafutieni mtu mkorofi na asimame mkono wake wa kulia mutire wira mu kai nigetha akiuma hau tathoma ringi na akiuma hau acirithio ri nio imageho atuitwo mwihia. Can you imagine Nabathu wa Jezreeli andikirwo marua mari andikirwo ni athuri eri akirwo athi ni Jezebeli akirwo athi acirithirio muingi-ini na atwirwo. Can you imagine ndacokire mucikugira nguo ndacokire mucikuga horo. The Bible says they picked him from there na magithi makimuraga. Iyo nio Kenya ria turi, iyo nio thiri aturi. Ate you are fearing what you are doing. You are fearing your neighbor takamenya nduri na maratathi mothe. You are fearing your neighbor takamenya nyumba yaku ina runi. To ni we kumigura. Your friend karago will buy your car. Niwe uguraga ma. Kai. Will buy your car. Kai. Nikiwario ni mundu gari ni yakugura ti uhoro. Ni haya. Ti uhoro. Ti uhoro. Wacha kushinda ukitangaza ni ya nini? Uligisirio ni andu merede. Kinyomwa guoko kuorio. Atena ni atuite matua ukiuma hau. We mutwire cira narogie guoko kuorio. Zakaria chapter 3 verse 1. Hey mwathani tuiguire tha. Zakaria chapter 3 verse number 1. Ginyare atheru ginyare monekaga mariega mucuka ndare hanene na aria mamwiraga just next to you. Ningi aracoka aranyonia Joshua. Ningi aracoka aranyonia Joshua muthinjiri Ngai uria munene. Muthinjiri Ngai uria munene arogie mbere ya muraika wa Jehova. Arogie mbere ya muraika
mũraika wa Jehova Martin unyite hau arongie mbere ya mũraika wa Jehova mbere ya mũraika wa Jehova manyitĩte mũno harĩa nĩ mũranyita mongisa kayo ahunjia ya hamwe mũraya witũ manyitĩte twĩ hamwe karango wa mũraya atĩ mũraika wa Jehova arongie Joshua na mũthĩnjĩri Ngai arongie mbere ya mũraika wa Jehova a very safe place no we kanitha we safe Onana wa Ngai waharuka kwaja kũrino tu amoko igũrũ tugatwetana igũrũ we Ngai na wa Jesu mũkori witũ amen Ngai githe ndaikoroka nĩ waikoroka already ndocira we safe kũrĩa gwitũ twahũra worship ithatũ rĩ tumeokoka kwa furaha tucoke tuge rekwenda Ngai umenyaga nĩ kenaga mũno nĩwe Ngai wa ũthingu githe ndaikoroka kaini gĩtikiria rĩ hĩndĩ ũreira we safe hĩndĩ ũreira we safe ati urokie mbere ya mũraikari tathikĩrĩria haha nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo mũcukani guoko-inĩ kwa ũrĩo ningĩ na nĩkĩ marenda guoko kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere ũmenye guoko kwa ũrĩo nĩkuo kũrutaga wĩra guoko kwa ũrĩo nĩkuo gũcainaga ceki guoko kwa ũrĩo nĩkuo kũnyitaga mbia narua andũ arĩa right handed guoko kwa ũrĩo nĩkuo kũguthũkagĩra ngari guoko kwa ũrĩo nĩkuo kũrathimaga nginya kũigĩrĩra moko nĩmo marathimanaga nĩkĩ marenda guoko-inĩ kwa ũrĩo na no kuo marataima ati thai mĩkora mũmĩige guoko-inĩ kwa ũrĩo hanake Joshua aronwo mbere ya Ngai no shaitani guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩkĩ nĩkĩareka hau nginya he Ngai ona rĩu no kũhũkĩra mwakica kayo harĩ mũndũ wĩ hau ũcio karango maũndũ mau mothe wĩna ũcio hau harĩ ngoma guoko kwa ũrĩo kĩrĩho hau ĩrũmanĩrĩre na ũrĩa ũreka na ũrĩa wĩkaga nĩguo amothe ndĩranĩrĩra ndĩ haha ndaimono ciothe ci moko-inĩ maitũ ma ũrĩo Ngai arocibuta wĩra appointment ciao nĩ twaci expire arĩa othe me guoko-inĩ kwa ũrĩo you know ũkĩnyitwo guoko kwa ũrĩo like now hold mine nyita gũkũ you know ndingĩhota gwĩka thiharĩ ndingĩhota gwĩka yes you know you are holding my hand ujiri hau ndingĩka na guoko kũu you know akorwo nĩ kwandĩka kwandĩka ndũngĩandĩka no rĩu angĩnyita gũkũ rĩ anyite gũkũ rĩ sitaendelea na kazi yangu utaendelea tu ona ukigua guoko kwa ũrĩo it means your strength guoko kũrĩa mean your strength your revelation your idea ĩrĩa ĩtũmaga keep moving. The eyes that sees for you is your right hand. The confidence that is in you, that's what you call the right hand. Urumero koragona gwa corporate issues, on your right hand. Na nikyo mararuga mo hau. Ogwo koine kou kwa ũrĩo. Nĩgetha ũrĩa wĩkaga nĩgacoke gwĩka. Martin ũmũthĩ ũngĩoya hotoro Mombatha na ũkorwo ũrĩa Martin ndũngĩona mbia. Tondũ Mombatha nĩ ũmotho waku. Yes. Nairobi nĩ kuo ũrĩo waku. Ema nĩ kuo nĩ kaitwaga gwitũ gũtige nĩ ũkũhũta. Nĩ ngũhũta ma. Tondũ nĩ ũmotho waku. No akinya Nairobi na ũrĩo na kĩndũ tondũ nĩ ũrĩo wakwa. Rĩu ta imagine mũndũ ũrathaka na ũrĩo waku nĩ ho arenda kũregera. Na nĩ ho arauga hethwo andũ oru. Moke maria ũru wa. Na maria ũru. Ũrĩa wĩkaga. Methi kĩrĩa kĩega gĩaku. Nginya matigĩra nĩ wakiucwo atĩ nĩ kĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Tondu mundu wa gukuhura huraga nginya itura ryanyu tondu ndio Nazarethi Nathanieli oragia Nazarethi ki niki kiega tondu aero horo wa Jesu ni akiandiri na Jesu tu Nazarethi mikiragia ho yake mundu akikunyara runitheragia nginya itura ryaku kwanyu nginya banana nginya Kiambu arumithagia nginya kuria gwitu Kihio mwiri na akabangira ndiru nawe akabandire nani ni mwene ajoria gwitu ki atero Nyandarua ngima county na ndo wakwa tu orage niki kiega kingima Nyandarua akendiru na JJ tu we wika utigana Nyandarua roho wa Nathanieli niki kiega kingima Nazarethi Jehova why matharau Jesus na ni adocio ni otwe na iki nikire kuna muthuri umauga atiriri kama ni mimi unataka niko hapa ni mimi mwenyewe ukai arenie kama ni mimi unataka amia wachana watoto na mama yangu yo amori aigira ni ukai arenie yako nini ndi haha ndio ando akinya okera ndo nakorwo ni murenda nini tigana ina kaibaga haha no tondu hena andu meguoko kwa ũrĩo just to make sure they bring you down na nima adocio meguoko kwa ũrĩo na arĩa tũgũthomete harĩa mbere no igwira atĩ ni andũ oru ni andũ oru mangĩkũrugĩra ĩnĩ nyũngũ ĩnĩ no nyende ũkorwo nĩ Martin na nyende kwenda nginya twakwa twĩ gũkũ just be careful when you are trading with people like now you are stars nĩ hĩndĩ irambata ũru ũrĩa mũnene wĩ mbere
na nijiraga andu karangu wega bio hau haiki urungie we ni ukuite matharaita mangi kuraga aiko wina ngoro ni ukire na ngoro umenyo ni kindu kiuru ngoro weapon ngoro ni kindu kiuru ngoro ngoro yuraga mundu ngoro no yuragite andu ingi muno tono igutonyie merirĩria-inĩ megũtũma ũrathwo no igũtonyie merirĩria-inĩ megũtũma wohwo ngoro nginya na kĩameha no ĩtũme wĩrirĩrie mũirĩtu ũrĩa ũgatũma wĩite ngoro ngoro ĩmwende tu yaigua ti ũyũ kaigua kaba ekue no nĩwe ũgatũma wĩcurie ũkĩroka ũguo woragwo nĩ ngoro nĩ ngoro tu ĩramwendire nĩ ngoro ritho-rĩ ritho tu-rĩ nĩ itharaita rĩatũmire Uria akue. It's a weapon. Oguo rogi matini hau ni ukuite ciega iria ciothe ciuraganaga. All the weapons. Kuma ngoro ritho. Ati no ri iguo ndo ukue. Wina rurimi rungituma rucio rengwo mutwe. Ona ndurabatara weapon ingi. We mwenyewe you are ritho. You are just a ritho. Dangerous. Oguo ri. Aire tu arona haha gukore mutumia na thaici ni thaitha tu stathite cio tuku na ni ari inuka ni very risky to thiini wake ni kurindo ciendagwo na ni ciuraganaga na ni ciuragithanagia ni ciuragithanagia ona ukoro kihara vile ni murithi uguo na uria wiki na ndu na imuhonoku ukamenyaga thiini wa ciega cia mwiri waku ni kuri ciega ciuraganaga si mwiri ni wa mundu no nitumaga andu amwe mamerie dawa ina no kigo giake kiarahukire gigithie na njira ciakio gigitua matua hane hoge kugera agithie kimeria dawa ona kene muthiu ona kene athiu matioragirwo ni mundu oragirwo ni gukona ciega iria ciuraganaga ona inyo mwe haha twina ciega cio ogiritie tukue mwathani turiona ciega icio iria ciuragani ni atia no ne ngai ogiritie tukue kuri mathiri oguo na maticoke no ciega icio kuri itheneti andu kwa jaro mere mwe haha mumenya mwina ciega itumaga andu memathine muno ina makinya handu kwinyarara ugithukumaga we ugathukuma na hinya na kio kikaumagaria ugathukuma na thina kigatindika gastindika nyomba kigatindika my goodness ni ukemenyagirira muno nekege guoko gwaku kuorio kumane na nduga trust moko maku kana magoro kana maitho wera no kumagaria tondu otho kona ito iraumagario na finally sige kurage uri ona tho mwiri wina tho mwiri ni ucio waku wina tho weapons oya guoko gwaku iguru igirira mutu saidia baba ugasaidia baba saidia baba saidia baba leo geshoi saidia baba mutumia agiaga mutumia tocio muthaka hatu geko hikiwa mwiruti muthaka thutha mieri kenda kohanda kuingira maternity akaga kuma ndari mundu amuraga acha no akuite indo iria ciuragana oi kai cira meri-ini itu na haha ni turigiceirio ni thu o haha tutangiona nikio Joshua arauga na ngionio Zekaria arauga na ngionio Joshua arugamite mbere-ini ya wega wa Ngai na muraika wa Jehova akamukuhiriria no shaitani ari o hau na agaikara guoko kwa urio nigetha mwike atia arauga aikarite guoko kwa urio nigetha mwike atia amugendere amukirire accuser ati nigetha amuresist no Ngai nake Jehova arera mucukani atiri urokumwo ni Jehova we mucukani uyu itithero Jehova uria we uthurite Jerusalemu arogukuma githe mundu uyu tiwe gicinga amen ari othe marokie mbere yanyu moko-ini manyu ma urio na aria marokie mbere ya roreria itu ona aria marokie guoko-ini kwa urio kwa ikonomi ya Kenya ona aria marokie aria marenda mawira ona aria mabrokaga mawira ma aria angi ona aria mathoire opportunity na success cia aria angi na aria mahuraga maundu tondu ti mao na aria matendete ugaciru tondu ti wao na aria matendete kindu tondu ti kiao acio maikaraga guoko kwa urio arokumone Jehova Jehova mukoma ikaire guoko-ini kwa urio kwa mundu nigetha mugoithie nigetha mucuce nigetha thukie wira nigetha thukie ritwa nigetha thukie future guoko kuu gwaku kurwaga wira moko-ini mau ma urio matindina na mahinda no ndina kiugo kimwe tu kwenda kuga baba itu atomwo mugwanja
55 we finish. Tulioka rĩngĩ. Ti ũhoro ma. Ti ũhoro tũkiuga atĩa. Ti ũhoro. Nĩ magerie no ti ũhoro. We'll make it. Yeah. Ona tiga ta ũguo reke ndĩmũheage horo Bible kĩhingũrwo. Joshua tondũ akuĩte tene. Ndatheretio. No nĩ onekire arũki mbere ya Jehova ena magigi na ena gĩko. Ura moiguaga atĩ kanitha wa Catholic nĩ wĩkaga beatification. Ũkauga mũndũ ta nyatha athikĩtwo tene mũno no athikũrio nĩgetha atuo mũtheru na nĩmwo saint. Ũguo nĩguo Joshua ekirwo. Athikũririo akuĩte tene akĩrehwo na gĩko gĩake kĩrũgamio mbere ya Jehova na kamũraika agĩũka shaitani agĩũka oka haha kararia kũmũresist oka kũruta fairo ya mathĩna make na maũru make oka kuga ti mwagĩrĩru no Ngai agĩkoma shaitani akamũrani ndagũkania aica kiuga ruta mũndũ ũyũ nguo ici mũrute kĩremba kĩu ũmũhe kĩega mũrute nguo ici magigi mũrute magigi maya ũmũhe mega ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ ũyũ andũ arĩa matũiguaga na matũigua ta nabii ona korwo hakĩtwo gĩko nginya mũtwe mũraika wa Ngai hau nake ngome guoko kuorĩo no arehera guoko kuorĩo na no ũkũhumbwo riri na kũrĩa Ngai endaga ũkinye gũtirĩ mũndũ ũkagirio kinye ena nguo ĩngĩ na kĩremba kĩngĩ Ngai mathiko ma Musa Musa ni weli na kashifa severo no he ngoma ikaraga guoko kuoreo kuya record ni aliro ne Ngai he andu aya mai akira Ngai ni etini ndakomete na manyina mao nigetha maciaro shaitani akiguthuka akiandika Jino mweri nyanya wena ya mundu ni acinuranire na kandika hau into bracket Ngai acinura Ngai acinura Ngai uyu agikara na fairo guo athiathiĩte rĩ akĩreo mathani arehe agĩkorwo mathondekire mũhianano kĩnyita mathani akĩhũrithia thĩ magiatũkanga ngoma kĩguthũka fairo-inĩ kĩandĩka kũhiũkĩrwo marakara kũhiũkĩrwo anger and tempers agĩkururĩra agĩcoka agĩkira kĩrũmĩrĩra Musa kĩro arĩria ihiga rĩrĩ nĩ rĩkuma maĩ handũ ha kwarĩria hora na muti o rĩngĩ shaitani aikaraga guoko-inĩ gwaku kuorĩo oyage notire gwĩkaga Ngai eni akĩikarĩte guoko-inĩ kuorĩo akĩoya agĩthiĩ akĩandĩka kũhũra ihiga matharau na wĩirano makũhũra ihiga atĩriwe me akahũra ihiga ona kaba kĩhũre mbũri kana ng'ombe ũrahũra ihiga wĩna mũtwe mwega ona nĩ rĩkĩigua ruo wĩna mũtwe mwega akĩandĩka kojo kũhũra ihiga agĩeterera mũthenya ũrĩa Musa akuire na nĩ oragĩte mũndũ na hau kabere na akandĩka na akahikia mũndũ ningĩ na agacoka akahikio ũngĩ reke ngwĩre riboti ici ciothe enacio mũthenya ũrĩa Musa agũire atĩ nĩ gũkua mwĩrĩ ũtanoĩwo ũyũ shaitani makinyanĩria mũraika wĩtagwo Mikaeli to Mikaeli nĩ mũrekie nĩ igũrũ oe mwĩrĩ wa Musa nĩ mũtheru Kali tu kwa mwere shaitani kimura ambotige you are honor the council I'm the council old council for the victim and I'm appearing your honor on behalf of the complainant. I want to interrogate the accused. I am Devil and Company advocate. Nĩguo tũthiĩ na mbere. Na mũndũ ũyũ mũrenda kuoya atĩ nĩ mũtheru nĩ mũndũ gĩko mũno. Mweri igĩrĩ mweri wenana kwaja na akagucia 2019 nĩ erirwo nĩ Ngai ahe andũ maya kĩũria kana no wakomete na manyina amaciarwo wa mbere kũgwetera Ngai kiugo gũkomana nĩ ũru nginya mũraika kiuga ithe ndũtũmirwo agĩtithia ithe tũmirwo agĩmũria no kũrĩ tũke wĩke ũgĩnjoe ũkuoya mwĩrĩ okay wait a minute na kũrĩ mweri 10 ya 202 mũndũ ũyũ nĩ okire aumĩte kĩrĩma-inĩ na mathani mandĩke na kĩara kĩa Ngai God himself your honor Ngai ũcio agĩũka akĩhũrithania thĩ mũrakaru marakara nĩ manyuka nĩ maitũ nginya mũraika kauga nĩ ma akĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ wamenya nĩ athire ũguo akĩhikania kwa ndũrĩrĩ na Israeli nĩ merĩtwo matikahikĩirie tu ndũrĩrĩ
nutugocio ni wanyukani akiuga now kumumania riu mweri wa 10 2020 ni arirwo ni Ngai aririe higa rime mai akigutha kugutha ni kwanyukani kunyarara ni kwa uranyarara ihiga niki Michael Mikaeli muraika wa Ngai akirora akiona serious shirone kuhotondera hoto almost shirone kuhotondera hoto riu ni puri turathi kuoya akira Ngai Jehova kaneri oyo Jehova mukanie twathie na mbere twathie na mbere ni kurehe thigithigi Jehova mukanie na riu iguru rikikania shaitani ona muthi mundu mutindike ni andu ao mundu mutindike eka ngima mundu mutindike America we mutindike ni arata na relationship na poverty na economy ni kiundu kitarathi wega na relationship ikirie gukua ni maundu mataraumukana Jehova rogukaniria in Jesus name kau gituire mwana waku orio. Thank you. May God stop him. Wow. May God stop it. Wow. In Jesus' name. Wow. Acts chapter 7 verse number 55. I close there. Yeah. Nowe Stefano ni akorirwo aiyuritwo ni Roho Mutheru agicuthiriria iguru akiona riri wa Ngai na Jesu arugamite guoko-ini kwa urio kwa Ngai agikiuga atiri ndikuona iguru rihingukite na muru wa mundu arugamite guoko-ini kwa urio kwa Ngai no andu acio makiguthuka na mugambo munene ati ndikuona iguru rihingukite na ndona u muru wa mundu arugamite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Okay. Okay, we are safe. Agekoro at the end of the day haria marugamite magicirithia na bothu haria marugamite magicirithia Joshua Zakaria haria marugamite makiuga ati ethai mundu mwaganu ikare mwena worio nigetha muigirire igenyo tamenya nake Stefano atira maitho na iguru onire Jesus Christ arugamite kwaje tikaire arugamite guoko-ini kuorio kwa Ngai, which means authority, which means kweheria clearance, which means strength, kiria kiminaga ability ati guoko kwa Jehova ni kuhoti matu make matire njika maitho make matire jereri ati na guoko gwake ni kuhonokanagia magerio-ini. Stefano nionire ona koro yake othe no magagwitikia Biblia ni rauga Stefano nionire guoko-ini kuorio kwa Ngai no warugamite ho angigikorwo ni turi na mundu urugamite guoko-ini kuorio kwa Ngai then ni tukuhunjia then ni tugutobora then Kenya ni kuhona then economy ya bururi no ikuhona then no tukuriuka angikorwo Jesu guoko-ini kuorio kwa Ngai mundu wothe wa jigua ni agia na hinya angikorwo in your life Jesus is there on the right hand of God. Amen. Na korwo ndariho utuko wa muthi haria tuguthi kurekeria kuhoya ni njuri tukuhoerwo ni Pastor Mwangi Sakayo ni kinjukire nake ni ku make sure ni atuthaithira Kristo aikare guoko-ini kwa urio kwa Ngai for our security otherwise guku turi akabe moko-ini mothe amen turanidi mundu ungi ukuingira na korwo guoko-ini kuria iguru muno agituhonokia. Amen. Thank you doctor, tunakupenda sana baba. Hatari undu ungi ndikuongerera kana ndute no Ngai uturanagia matuko maingi aroguturia andu ni makena message cia ingiha dio ni ate ikiuga cameraman ndu ngieheria hau kamwiria ningienda turirikanie tu namba ya thimu o huo tu haturirikanie namba ya thimu tondu wa andu aria hihi makenio ni ndungata yange no mende gukimona tumai ti uhoro ona kumuikiria muhothi moige mundu ni atwaka nigetha na rucio ri mundu ndamwitaga giuka haha ihenya agakiuga handu hau andu acio ni mandathimaga gakena akono wakenio ni ndungata ino ni wega kurathimaga ndungata ta cigathi ciengenu na ikaiguaga ni maharia andu aria kwaragiria ni andu atana na ni andu maririkanaga ndungata yake. Oguo Bishop ni kugwitikiria tu ni njui maundu mau maigi mau ndugikoragwo na muno reke njitikire tu ati andu ayo mahe namba ya thimu kwi mundu ungigwikiria tumai ni uria akwendete tu nore wa murathima ti uhoro na igue wega na ti uhoro tuganite maundu macio tene tungimane ngeri Mr Wonderful tungimane wonderful no ri mena mwana witu ti uhoro wonderful ikiria Bishop Kedu wonderful na no ingiona kanya no ngiona ti uhoro wetirie okire uri ona wonderful tuli ona no ni nguga atiriri kuriria maiki it was a best time asante kuri Kenyans asante kuigwa message amen
ti time ya go struggle na mundu te muhomani na mundu mucokani na mundu aikaire guoko kwori wa kurude we uga ti horo wathie ku ti horo niki ureka ti horo tono arekia kumenya hetho iguoko-ini kwa urio ehithite hau nigethe kurude na torikia kumenya Jesu eho namba yako ya thimu ni 0700 65 95 54 juga ringi ati kahora miuga kahora 0700 65 95 54 mwathani akurathima amen kanitha no haraka west o hau tukaha west roundabout riu andu titindaga tukiranira tondu that's a household name ni kuikaine ni kuinajulikana tu thank you ni hapo tu na ni tukirikanitho gikamuteini kuria mwangiza kawe akoragwo ina ciana nyingi ina ciana nyingi ona kuria thika ndi nukwe thika tu na nyuki tu nyaro na kuguo the ni uciarite na ni wega muno asante sana na ngai akimurathime na no murigicera ni ndakena ende nyihia muno ona gwitikira guka ni njuyo na hindi ngidagwita no guka thank you my producer na ndagika icio cithiete na mbere tondu ni thamu gwa jethi hakuhi na nuthu na nä wä tä kä rä te gå korwo ndagä icio tuongereire nä tondå wa må thikabu na inyuä mwä hau Ngai ro må rathima na mwä ke maå ndå me ndå kariganä rwo tå kiumagara nä ngå korwo ngä neana ciringi 300 gwä paybill number ya 919155 tå kiumagara nä ngå korwo ngä neana ciringi 300 gwä paybill number ya 919155 account nä K å guo geria munyaka na ngamenyithio atä må hotani å cio nä hä ndä arethanwo nake nä my director wa paybill number ya 919155 account nä K na kuma na bonathi ya ciringi 20,000 aiko no gerie munyaka ucio ndukigerie na niwe ucio muhotani wito wa mwisho weto Ani Wanjiru ucio niwe warikia kwamukira 300 tikikana Ani Wanjiru era inini nigetha confirm nigetha nake Pastor Mwangi Sakayo auge kirathimo tukorwo tukiumagara. Ani Wanjiru, hello, we mwega my sister? Ndi mwega fiu. We mwena uriku? Wari muru Ngai arokurathima riu ri Titago Martin wa Janet nayo tabarira itagwo Kigooco nguthikagiriria computer cito ciatwira ati he undu kugeretie munyaka nä ngå thiä te kona 9155 na wageria maita maigana maita rä u uga ciringi 100 nä ciaku merĩ matatũ nĩ maku Ngai amurathime tũrari wĩna 100 rĩa 50 thimũ-inĩ na ti ũhoro no gwĩkĩria ũcio ingĩ thank you muno muno asante sana my sister na Kameme aya ndikiwe kana microphone ino ya haha ni njega nigetha nake Mwangi Sakayo na twake na muno mutungatĩri karibu sana mtumishi wa Mungu Mwangi Sakayo harara nini ndagagĩte ngundiria raini karibu haya tuthi na mbere. Thank you Martin ni ndacokia ngatho muno asante ona ni gukorwo ndiho mweke-ini uyu wakoigwa ndumiriri ira twaheo amen ni muthikabu amen my bishop yes Dr Bishop JJ Gitahi ucio niwe baba muthe nikio gitumite horera no ino njitaga tukaheana uhoro akwa ni uheanaga no muthe naugo muthe ngiri ona nigetha njigwe ndumiriri yo nigitio kinene nigetha nake muraika wa Ngai akume shaitani ni kutia maguta shaitani nake ni agituonetie ro maundu no na ithu akimwira ti uhoro ithu turi aririria ni muthamaki na ndikiri mwega na Jesu ni mwathani no turagitungata Jesu kura mwena wa Kiambu thiini wa kanitha wa priesthood ndungataga na kanitha wa priesthood ngurwa ndagitari Dr Bishop JJ Gitahi kuria mwena wa Kiambu tuwitaga kanitha wa Kamutĩ-inĩ no muthe ndakiuga nĩngũgĩũkorwo gũkũ na nĩngũigua atiriri nĩngũigua ona nĩngwenda kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo gĩtũmĩte njũke na Ngai akĩrĩ mwĩhokeku asante sana nĩguo maririkanie muthenya wa Sunday wina crusade nene muno muthenya wa Sunday ndi haria Githurai haria kiwanja kia Railway haria hareri niguo tugakorwo na crusade na gitumi kire kana tumire tuthondeke crusade iyo muthenya ucio niguo ngakorwo nginina anniversary yakwa ya mwaka mugima kuma rira ndaitiririo maguta mothe njeri na ngoretwo Ngai emwihokeku mweri 30 niguo tugakorwo tugi celebrate one anniversary ya mbere na tugakorwo haria Githurai na nituga muikari wothe wa matura maria marigiceirie Githurai tugacemania kiharo kia haria hareri kana haria Railway tukorwo na ihinda riega na muthenya wa rucio kana muthenya wa wona agukia tu wona gwakia muthenya wa Sunday thaa 8 wauma kanitha-ini ukatugoce Ngai nake Ngai witu ni agaturathima tugakorwo twi hau nake Ngai ni ndio ni agatuonia utugi wake amen ni thengio niguo rugo ndo tuhoere ya tuko tukiumagana na tutanahoya nyambe njire Bishop JJ ati producer wakwa neiga
baba wao ni agakorwo na ordination ya mweri 15 na tondu baba wao ni akwendete muno ni aiga uge kirathimo giake ni tondu ni akwendete muno ni arakwirorera na producer kana director wako nwe wanjira haha uguo na augite uguo ri no wega kukiathika tondu ni ithe na ti uhoro ni ithe nake ni arakwirora uguo uge kirathimo kia muthuri ucio etagwo my director etagwo Peter Karanja na muthuri ucio agakorwo akiamurwo mweri 15 Bishop oya maiki oya maiki tu nguga Ngai atwarane nake ni wira mwegerirĩirie wa kwamurwo atuĩke mũthĩnjĩri yes ndimwendithĩrie mũthenya mwega na gwĩtĩkĩrĩka na aitĩrĩrio maguta mamwĩtĩkĩre na irathimo iria ciothe ituranaga na maguta igoro hamwe nake. Thank you. Kiu no kio kirathimo giakwa hariwe. Thank you gwicira director gutoka Ranje haha iguru ngoro yake ni akena. Asante na ni makwendete muno. Thank you. Me hara iguru marakenio muno niwe makuongerera kuya ndaika thate guti mundu wongagera ndaika gugutiga we mere ti uhoro ti uhoro no mere marone no rukie guoko-ini kwao kwa uri bas kiugo no kiu. Thank you cameraman, God bless you tondu wa wira waku mwega. Riu tugithie kuhoerwo ni mutungatiri Mwangi Sakayo niga tukorwo tukiumagara on behalf ya timu no yothe igukite muthenya umuthi iria kurehete Bishop mundu gwitwo muraya witu. Thank you very much mundu tugishohi my friend, asante sana ona karago gutumirira uguo. Thank you ona mundu gwitwo mukuri no tuma nake etagwo Kaboko kaira murathima na mweke maundu mega. Mr. Mureithi tunakupenda sana uturehagira mutungatiri tugakena na ugathoma maandiko na njega na Ngai agwike maundu mega. Thank you my team na wira wanyu mwega murutaga tonana muthenya wa Friday ni tondu ona ni muthenya wa Sunday ninga gikorwo hurukite ni tondu wa maundu mara magakorwo Saturday. Karibu. Yes, thank you. Reka ituhoe Ngai ni twagucokeria ngatho we muthamaki munene ni tondu wa kigongona kiria watwitikiria tukorwo nakio muthenya wa umuthi ni tukugocete na njira ya nyimbo Ngai witu amukira ugoci wothe ni tondu we niwe wa gukumio ona wa gwikirirwo muno ni tuiguite kiugo giaku na kiomiriria ngoro cia andu aingi ni twagutira undu ucio na twakunenehia muno. Riu tugicoka gutigana muthamaki mwega mundu wothe womiririo ni githomo kia muthenya wa umuthi Ngai wa kigongona urotwika tu wa kurugamia kihoto giaku o ta uria warugamirie kihoto kia Joshua ni twagutia na twakwambararia na twatigirira andu ayo othe ati ni ukumarathima Ngai tondu we ni urathimanaga na twakira twahoya uguo thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugo Jesu Kristo twahoya na tucokia ngatho. Amina Ngai witu ro murathima inyuothe mwatwirora. God bless you. Amen. Thank you Peter Wagatanga ni ndo wako hamwe na ithu wale othe mwako hamwe na ithu. Shalom kwa heri ya kuonana. Thank you mwerekera wakwa henya moyo tuthiete uguo tukonana muthenya na Sunday tugagituga no ku Ruiru Stadium tondu wa my brother witwa Karango Muraya aikaria Ruiru guothe tugakorwo twi hau uguo tukigoca Ngai na tukimwambaragia tukimunengeraga ugoci tondu wa haria Ngai aruta ndungata ndirenda urehe kirio kurehe niga tuthiete tondu ndirona nake haha ndiramenya me mwena uriku akuhura kinanda oguo rehe kira wina kio hau mwerekera wakwa tuthie. Kwa heri ya kuonana. Kwa heri. Aratatigwo ina wega Ngai no tukonana. Aratatigwo ina wega Ngai no tukonana. Kameme TV muthegi wa ruriri. Ile tafarira ya mwigariko wa mathako na iria igukinyagira oro muthenya wa Jumamothi miarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza undu ugagi methakite ina game 12 itari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta horo wigi kirumi gia timu iria yahota inyuothe mwatheka pira kuringana na uria nie njui na watho wa FIFA bati guthakwo under natural condition.
haria turehaga athaki timu cia mupira anyiti itemi mathako matiganite. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na guku tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha niho tukurehagira na njira iria yagireire. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Twina ndumiriri njega kuri we murori wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. City located in the foothills of Himalayas in India's mountain state Uttarakhand. The beautiful pristine Ganges flows through here and it is a popular weekend getaway for most Delhiites. I mean, if given a choice, no one would deny living here.